tamanira nevera iganira robo inero Jesu ire monene anina netiengo quiero que mue bien quiero cagotao cuando me dole va que era dimo que mue no nego que na neo ha de telini dire monene anina netiengo quiero que mue bien quiero cagotao cuando me dole va que era dimo que mue no ne bokana ne oha de tari Jesu Jesu a tu Jehová daré a ti gamomoehoki uoro tiro vero mokonina iguithia ngoro yaku kore na mwehoko here utugetea menyithio yokwite ngoro a tu Jehová daré a ti gamomoehoki uoro tiro vero mokonina iguithia ngoro yaku kore na mwehoko Shawavira nevega iganira robo ineroro oh ramaboshi la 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 rekayante reboshia ona dwaliro nevega Jehova nikana kare abahonokiye mai mahyo muhoro ine wa mai nevega elelelele nevega urera urire natwe muoyo nevega Jehova totiga ine gukora nevega Jehovah, nevega, doiga nevega, nevega, yonde que ye muega, nevega, nevega, nemoka muero. Thank you so much. Etago Apostle Sammy K. Rebororo retagwo ni wega na niguo twambiria kiumia giki tugicokeria Ngai ngatho na muno ni haria tukinyetie ni tariki 18 mweri wa kanana mwaka muthikiriria ni wa 2025 akiambiria na ithio January, February, March, May, June, July na riu tukirie nginya gutiria mweri wa August na kiria tuna tugetekia ni ati nginya muthia wa mwaka uyu wa 2025 ni tukuona thini wa ritwa ria Jesu twina ituminji ganu ciakura Ngai ni thengio gwiraga mama thoke rucine wakorwo na hinya waku magara kurangiri maguru maku thi iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida aca tunaginya ti kwagirira ona kana guthinga indi ni thana tugi wake na iria atweriwagiria oroshine agacoka gatwe hinya wako matha na nikio gukuri na giteo good morning to you we mwega wa matha muthani agocwo tumukumia Yesu Kristo kwanyu gwe thayo. How was your weekend? Ekoriore nyorokire ko matha tugaga itina kwa nitha eci na rekora wasimatha ciane rekirumia moko na kengeria guteithia gucira mata uga amen. It's a brand new week, it's a brand new day. Thank you, Jesus.
Karibu sana thĩinĩ wa mathaa matatũ mako mathaa matatũ ma gũthũkũma mathaa matatũ ma gũikia indo mũhuko arĩ kuma thaa ici nginya cia thaa mũgwanja cia mĩaraho twĩ live mũno Facebook page itũ ĩtagwo Inoro FM, YouTube nĩ Inoro FM, X nĩ Inoro KE, TikTok Inoro FM kana Inoro FM Digital. Athiĩ kũrĩa gwa tutu 989 reke tũmenye we mande yaku ĩhana atĩa, reke tũmenye we harĩa rokire kũmathĩra hana atĩa, tũcoke tuge hau tũthire kũmatha favor ya Ngai ĩtithanie na ithuĩ wĩra-inĩ waku rĩngĩ wĩ thoko-inĩ ũgĩthogora kana ũkĩendia, wĩna matatũ yaku wĩ ndereba kana wĩ donda, rĩngĩ wĩna kĩnyathi gĩaku, wĩna bucere yaku, wĩna saruni yaku na wĩ thĩinĩ wa Inoro good morning, wĩna gatuka gaku, wĩna gĩbanda gĩaku, wĩna hurubaro handũ kana ũthiaga na mkoko na wĩ thĩinĩ wa Inoro good morning, tugaga tuchape hasa sasa tucarie indo cirumie mũhuko na tone twakũra nĩ twambatia wairo twamba kũringithia gĩbungo kĩmwe kĩega tũkauma ndũkĩra moko make na igũrũ twambe tũine rũrũ gĩbungo kĩmwe tu twĩre Ngai nĩ wega. Good morning. I thank you Jesus. La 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 la. Ribororo ona ruine ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongoria wakwa. Rwĩmbo rũrũ ona ruine ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa, nĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongoria wakwa. Jehova Baba Ngai nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega. Jehova Baba wakwa ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Nĩ wega, oh nĩ wega, ũtuĩkĩte Jesũ, Jesũ nĩ wega, shetarabazia tuĩkĩte mũrata Jesũ orima ndwadigire aratamadira. Nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesũ. Irĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo, wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩngũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Thirĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo rima, wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩngũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Jesũ nĩ wega, Jesũ nĩ wega, tuwete nĩ wega, ũkĩiganĩra rwĩmbo-inĩ wega, rũrũ no tũine nginya gũtuke tondũ nĩ rwega na nĩ nginya ndũmĩrĩri njega sana no tũkũrũkinyia hau. Hetagwo Apostle Sammy K na nĩtũgũcaria mũthuri one of these fine days oke atũringithĩrie kĩgoco tũgĩthĩrĩrĩka tũgĩthũkũma
ngonyitithania rĩngĩ na njĩra njega njĩtagwo Kĩhiki akarĩtwo wa ndeithi na niĩ ndĩ mwega ngendwo ngamenyererwo agarithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme Mereigire munene nĩkĩ nuga ndeithi nĩ baba aca nĩ baba atirĩ ũndũ ũcenjetie ona wikendi ukaigua ukaigua ĩnoni ndiraruma kidogo ajua tumaĩrĩ ndirĩ na ũru hegire ire kidogo ndĩraugereirie nĩũndũ wa mũbira ndambirie kuona mũbira ũthakĩnda ndĩramba ndĩrona wa Harambee Stars ndĩraugĩrĩria kidogo ndĩracoka ndĩrona wa Arsenal ndĩraumũkania rĩu rĩu ũkĩigua thauti ĩkĩũra kana ĩkĩruma gũkĩra kawaida rĩ mbugĩrĩrio ti atĩ nĩ kũhera hehire acha haikuwa baridi nĩngemi ĩrarĩ wongo arĩa angĩ marora mĩmero me kanitha maroraga makĩina kĩgoco we nawe ũrorire mĩmero nĩkĩ mũndũ nyoe bunda yake harĩa mũndũ nyoe maita make iraga songa nizore mũcinĩrĩ ronya hezio nĩ na nĩguo ithuothe no tũgathiĩ na niĩ ndirĩ na ũru wa karĩndĩ nĩ njũkire tũthĩrĩrĩke hena karatathi ke haha mbere ya maũndũ mothe karatathi gaka rĩ nĩ Jeff Kuria mũnene witũ wa gatiga haha karatathi gaka ngwĩciria Jeff wa gatiga ndakũmenyaga no nĩ atĩ kandĩkĩtwo I need some money ndio gũtũitĩra mũtu unene witũ tũikare thĩ nake tũmenye ũrĩa kuona mbia angĩkorwo nĩ mũnene witũ wandĩkĩte ũũ aragĩa depression amũthikĩrĩria we wa gũtũkomba ũyũ mũnene witũ ũyũ nĩ Jeff andĩkĩte karatathi I need some money na ũkĩona akĩandĩka rĩ augĩte na kanua tũkaga kũigua He's our boss. I need some money. Ũthikĩrĩrie kwa Jeff oĩ na namba yake nĩtũgũtũma tiru ona ciringi mũnene witũ nĩaikarĩte wega ndagĩte andũ ta milioni 2 mamwendete ũngĩona mũndũ akinyĩte kwandĩka haha na ndanamenya gatiga ndanamenya no gwĩciria rima ihoya rĩake auga Ngai request mũndũ nĩandĩkaga by the way Ngai ndahoya I need some money tora ngoro yakwa ndikuga nĩ cigana mwathani ndikwenda gũkũlimit yes no I need some money you know that my God cigana ciana cia mũtamati kwandĩka ithuothe tarĩki arĩ irĩ nĩ cia kwandĩka ithuothe we need some money our boss need some I need some money Ngai nĩ ekũmũhe no menye nĩ akũgeretie nginya gũthogothania gũkũ na gũcora ũrĩa angĩka gũcora nĩ harĩa rĩu ekugĩte haha kwambĩrĩria mĩhang'o haha abati ũguo karema kũnyitithania auga Ngai njĩra iria ciothe ngeretie ciothe ici ndageria citinonia no we nĩ wĩ harĩa ũkũndehera na tondũ Ngai nĩ oĩ Jeff Kuria no kamũmenya namba rĩtwa nginya nĩ oĩ nĩkĩĩ kĩrabatara hau nĩwe hasa reke tũhoere hau nĩwe wĩ mwena ũcio korwo gĩkonyore mwakuĩrĩ nĩ angĩamwĩtĩria ngauga Jeff arogocwo kaya gocithirie Jeff araharana ndarĩ kĩndũ no angĩkĩnengerwo 50 iria cia Man U ya Kamau na ndiramenya nĩkĩĩ Kamau enda gũtunya Jeff no tũmwĩtĩrie gavana Kamau wa Kang'ethe mũthenya wa ira nĩũrereire Jeff Kuria na tũrona ciringi 50,000 Arsenal yahota na gavana Kamau wa Kang'ethe Arsenal nĩ irahotire bao 1 kũrĩ noti iraringa Man U na njĩra njũru mũno na tondũ tũrĩ aira twĩna nginya video gavana wa Ngogoyo gavana 048 mũnene witũ ikarĩte handũ nginya nĩ arandĩka agĩkaĩra Jehova amũhe mbeca no kone arĩa Jeff atũmire Arsenal yote ũmenye Kamau Jeff Kuria angĩgĩa depression nĩwe angĩakoroka nĩ depression muoyo wa mwana ũyũ Kamau wa Kang'ethe nĩwe tũkoria ndũgũtũninĩra boss hapana na 50 ciake o kaũndũ ingĩmwĩkĩra 50 harĩ Jeff rĩ nyingĩ asa ti nyingĩ Jeff nĩ arĩ no ndiramenya tũtingĩaria mũno no korwo rĩrĩ tũtingĩaria mũno tondũ ũngĩona mũndũ akinyĩte kwandĩka I need some money no ndanandĩka atĩ haha mũico-inĩ atĩ hahaha atĩ nĩ jokes haha andũ onete atĩ hahaha aya andũ ona atĩ hahaha
atene jokes Athoko mepe kinya kwa gitaruga enough Ngai baba ni wona thoma ngoro yakwa haya kugeretie kwandika ka Ngai thoma ngoro ario Otherwise, how are you? I'm fine. Good morning. Good morning to you. Nigukuona. Nandake na tuone Friday of Friday. Kendi na turathimwo na mbura wega. Mbura ni turathimitwo na mbura ya mwanya muno. No kuri andu ikara gicagi ni njuku no bara. Gwito mbura yukaga iko ya kirathimo mugunda no micini tondu tugicagia gwito ri tunyitanite u kunyitana ni kumiraga bara ni undu wa mai mau ma kiguo uyu ndarira magere gwake to ni uflandaga nego furandaga no mutarotemetwo mamwe rugongo magoka magaitirira gwaku na magaitirira kwa jirani no jirani rimwe ne mahinganagiriria ni ithende kwaurire gwitu gukigia bara muthe makirwa na jirani tondu ithe mabati ndamonera guku nyumba ya mabati kugita kana goka nyumba ya mabati kugita iguru yanyegite to to tie gutuete ni gwito tu gicagi kiu to gwito ada gutuere no gicagi kiu to gwito marikore mahigitagwo na iratathi na ironi iguru wa iratathi ri mugaitirira mura so dust hende mwere gukiura mbura eteregereirwo tutaitete mura no iratathi ri ariho ni ndu wa mete no gomba gukiria mete uguo gukigia mai kwagia mai ri baba niwe wokaga gutindika nigetha maitike ona mai macuaga ukimunyore-ini baba niwe wokaga gatutindike nigetha maitike naku riko rito ke bahati mbaya ri nyitanite na bedroom ya jirani ona he riko na bedroom ya jirani kwaura ri muthe agioka agitura tetera indindike mai maya matigaitike riko atindika uguo ri maitikire muthuri na mutumia metoro maitikire muthuri na mutumia metoro tuonye muthuri kana kinyatha gwitu atondu muthe ndakire mwihuriria andu ati kwina ngui ri baba akimuria he wanjeri ni woka baba agikube kworohe agikube kworohe ruru rwega rwa thitima hau tu hau kiona baba wanyu akihurwo ahuri worohe no nake agithio niguo ndainire gwenda tuthiage nawe tu nawe baba tutietigagira undu tondu muthuri ucio ahurirwo ni baba bara baba tondu ari na tai ni guthia ngwataniro amuhurire akiruta tai akimuhura na agitiga momorera riko ana baba witwe ahurire muthuri ucio bara na agitiga amomorera riko na akimwana ndukugiria hunjie ndukugiria ngare ndo ni twathie matui amuhurire bara njeketa ru ukiona baba wanyu hana atia ndio ndaugire ndietigagira undu ndio ndonire baba agathura tayo guo muthuri akinyitirwa tondu ari na kinyatha akinyitirwa akigucia guo ikimuri ukihurire gwakwa mai ile tigutegura ndategura ni hau maiteka mungi hatuite riko niyo mwikire kuiga bedroom haya mai makwa maitekaga reke ngwire kwaruirwo bara ya ndagika ta 30 baba akigatha tai akiuga na ndokugiria hunjie akiumagara na netindire akihunjia ni na gioka hwaini atoragia atiriri ni okite itari kuo ni mucogothete oragia mami nyina amiri muthuri ucio ni ukithetie guku kana ndimuthinde mukore ringi master ngamwirite thie gwa cibu turihanire riko kuu riko riu riaku ria mirangi tondu riko ria jirani riari ria mirangi yanyu rito tiana rito ngitokete mutaranda ithi nyumba cia gwita cia mwana gwita mucii ungikire ungiugire ni burot andu atiari nyumba atiari gayukanitie nengi hari na nyumba ria riu nene itagwo nyumba nene haha hari nyumba nene haha haha hangi hari riu na bedroom ya nyumba nene bedroom ya muciari haya nyumba ya guikara haha bedroom ya mami muico uyu haya goke kanyitana na itu hari na kanyumba kari kageni aya mwina guest house tweretwo ni muhunjia atiriri mundu akaga mugeni ni kirathimo uguo korogwo na handu mugeni angirara riu ithuĩ ni twathondekete riu kumania na hau hari na kanyumba kangi twetaga thito kare twigaga ngũ na riu hari na riko siko nyumba cigana toto kwari na nyumba ta mugwanja ciarite mutaranda uguo no riu thina hatire ta togaga tondu nona nginya riko rinyitanite na nene ya mathireru we guku kwa mugeni ona wanengegererio irio ni mundu wi tanengereria mugeni au mwanya-ini
bali mutarando guo wa nyumba cia mathirebu na gutire nyumba etauraga kuma nyumba nene no wakoraga ne tumbire riri kuuraga tukauma riri tugathie tukarugama kone akarende no ngura wira wa mathire ira kurete kuuraga manga ito wakora muthene umire toro nenda mambi agere neke nguo kita tukona tai gukua mwana kaigirite nyo aria turagia na mokariria mimoka kane gathirwo mokariria mwana kane athirwo nake neke guo kiguo kaigirite uguo gigakua nginya thaburia ni kiumete na rugombo mai maikurukite uguo bua magoka makaringa murango makauhingura makaumukaniria kwa jirani gukaraha na twitoro tukona mutheri moka sitini aithe tukauma bedroom tukarugama kona-ini nkuri kundu mbura tekaga ati wakari kirathimo tako kirathimo tako ure ko ndo ngai urutaga andu akamarathima Elohimu rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndang'ariire rung'uri-ini gicoka giaku nikio kiagathuranirie icoki ria nduirie ukombo-ini muingi ngenaga ni uria ndaimiriire gwaku muthenya uria ndatururire werũ-ini nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga o harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngeriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ igai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga
gũtharaga gwaku ndwairio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndagurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi wĩ mũrigiti na mwohi wa matihangio nĩkĩo ndeka ngũtũra ndĩ mũira waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩre werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ndaimũcamo mwega ũtacambicũka. Asante sana etagwo Ng'ethe Steve rũrũ etagwo ndaiumĩrĩire gwaku thaa ithano mũthikĩrĩria itigarĩtie ndagĩka ikũmi peke yake nĩ mũciĩ ũtugino tana Inooro FM na tondũ thaa ithano ĩtigĩtie ndagĩka ikũmi nĩ kwara mbeca maisha kwĩna mbeca hena mũndũ wahũrwo thimũ nĩ mwarimũ Mũcweme na Jeff Kuria anengerwo ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,500 ũguo nĩ kwara mbeca maisha haha gũtigĩrĩra nĩ ya gũthakaria mũtũrĩre na makĩria gĩthaa-inĩ gĩkĩ twĩna mbeca ciaku thĩinĩ wa ithaa rĩa therereka ciringi 10,000 nĩ ũgũcienda ndũgĩthakĩra mbeca maisha na nĩguo rike thĩinĩ wa draw ũndũ mũhũthũ mũno hũra namba ĩno thimũ-inĩ yaku *272*1# *272*1# rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũheo ũcoke ũmenye atĩ mbeca maisha nĩ ĩtũkĩne gathũrimwo nĩ BCLB license number 199 kũndũ kinyĩtie mĩaka 18 na ndũgathake menya wega atĩ ciothe no cigũkuĩre meciria koguo ũthake na wĩigĩrĩrĩki mwambĩrĩrio wa kiumia wĩna ciringi 10,000 no ũthiĩ wĩkĩre ciana ciaku shopping. In fact back to school ndĩrĩ kũraihu ũguo nĩ kwĩna ũgũre kinya uniform no ũgũre mabuku no ũgũre tũramu icio ciothe nĩ ũkũhotithio nĩ mbeca maisha *272*1# ũguo peke yake ũgakorwo wĩ nduro-inĩ thabarĩ citũ Kenya na Korea na Kenya tũratwarwo nĩ View Traveler nĩ ũkwenda gũthiĩ gũcera nĩ ũkwenda gũthiĩ Malaysia nĩ ũkwenda gũthiĩ Dubai nĩ ũkwenda gũthiĩ China nĩ ũkwenda gũthiĩ Japan Singapore South Africa Masai Mara Samburu nginya Kotambo Seli koguothe tũrwo nĩ View Traveler matigagĩra atĩ magũbangĩra ũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ gũikara macio mothe nginya ũrĩa ũgũcoka kũrĩa ũgũthiĩ gũcera macio mothe ũgabangĩrwo nĩ View Traveler na kũmarĩria ũndũ mũhũthũ mũno mahũrĩre thimũ namba ĩno 0703254254 0703254254 ũguo peke yake ningĩ no mandĩkĩre SMS ona kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra njĩra ya WhatsApp njoke ngũguthũkie kũrĩa kwa Wingo ngũria kĩũria kĩhũthũ hihi hĩndĩ ĩrĩa wĩna andũ arĩa wĩhokete na nĩ ũrenda matwarwo handũ ũmehokagĩra ũ hihi hĩndĩ ĩrĩa wĩna twana twaku ũrenda tũtwarwo cukuru kana hĩndĩ ĩrĩa wĩna twana twaku ũrenda tũgĩrwo kuma cukuru no wĩhokagĩra wĩigĩrĩrĩki wa kũmatwara kana kũmainũkia no cio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana hihi gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa ũrauma mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya rĩu tũrakũrehera njĩra njega thũrime naĩ na matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingo ũndũ mwega na wa bata nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao ciothe na Wingo ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũ download Wingo kuma App Store kana Play Store kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba na mwago mũingĩ mũno na Wingo let's go yes Citizen Duka eheria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ ena mĩritũ kiuma gwĩka shopping yaku oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgera citizenduka.com ona kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 peke yake angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi gũkũ wa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya rĩ nĩtũkũmenyithia mũthikĩria witũ ciĩgiĩ maĩ Mobi in the meantime nĩ wageithio nĩ irũngũ wa Kirere nĩndageithĩka sana nĩ wageithio nĩ Honorable Serafina Kenya Njui Kĩmotho Lefty amekusalimia sana nĩndageithĩka sana na nĩ ũrageithio nĩ Samuel Maina Mataiga aranjĩra kodani sana thank you marĩ na Kajoy na kĩrĩa ci aranjĩra kamode kaidire help me wish myself a happy birthday arafu salimia wa Karende etagwo kĩrĩa ci nĩ mũini mũrata wakwa mũno asante Jacinta Mutua na Esther Duma aranjĩra megũkũ na John Ngumi na MC Sonko wagata
wagatanga KE maranjira goko matingiuma. Thank you. Ona Charles Otieno araiga akodani na Sylvester Murithi Sylvia araiga Kahawa West tuko tuned. Asante sana. Yes. Tuko nabe tukiraga SMS hiyo. In the meantime athie kwa 22989. Twarie mweno shireke tumenye how is your Monday morning. Yes. Hena riri bakarende. Ende baba otungata-ini wake ri. Tukora baba itware muhunjia. Mbere anyukora kwa series. Nere ni utugi wa magegania nona hatugire atiriri ati ni wega ati hinde mwe tungata-ini uyu ndabaneirio ni undu ngeina mangoro ni ndonete muico wa tungata murata Jesu agioka akihimberia ni nyimbo icio nicio cindirikanagia maundu maria twanagerera hinde mwe baba ri utungata-ini wake ri agithie akihunjia andu makiguanga ni mahutio muno mucirika umwe ri akiona arathime baba na chiwawa gagui akiheo ngui akimuhe chiwawa ngui he agioka nao muci gakware kendire kuharia baba gatukirwo goka ri no gagikaraga muci gagikaraga nyumba no mami ni arehaga thina abakiuga gaka gaigwo goko ni kirathimo rathimirwo ni mundu tukirwo turare nako nyumba riu ni ndirara nako riri ndaga utuku ucio ngihingicithania mathani ngigathugumira akiuga atigacoka rĩ niĩ rĩa gwathire ngĩgathugumĩra nĩgetei no gakome ũrĩrĩ ũcio rĩngĩ gathiaga keragwo toro na kamonde reke ngwĩre baba yandindire gĩthugumĩra ngui atĩa ndiamenyaga weciragia gũthuguma ũrĩrĩ warĩ ũndũ wa kwĩyendera wa karĩndĩ gũthuguma ũrĩrĩ ndwarĩ ũndũ wa karabu gwitũ kwĩ heho ngĩgathugumĩra ngakĩra gũcoka ũrĩ baba yambindire ndie mũithikiri agakĩre kaũrĩre kaheo ngima nĩ karenda gatirenda kũrĩa gatirĩ nyuma gatirĩ rĩa ngima twaruga mũcere gatirenda kũrĩa baba harĩa bucĩrĩ ĩrĩa athiaga gakarehera tũnyamarĩ gatirenda kũrĩa njĩthĩ gakarugĩrwo nyĩrĩ mũrarĩa nyama thaa icio niĩ ndarĩa ciako karugĩrwo rĩ karugĩrwo karangĩrugĩrwo na thaburia njega karugĩrwo rĩ ndiona kaingĩ kanyua thubu ndarĩa kanyama kau ka ngui rĩu rĩa mũico reke ngwĩre baba nĩ endia mũithikiri kagui hĩndĩ ĩrĩa bucĩrĩ ĩyo yahingirwo rĩ gakĩra na nĩ karega kũrĩa ngima rĩ mũthenya rĩa mũico twakorire akaringithĩtie rũthingo kagui kau ĩkorĩtwo mangũige kĩrathi-inĩ kĩa mũtumia wakwa we ndorete kũriganĩrwo nĩ bamĩrĩ yakwa nĩũndũ wakwa akaigĩte wega ũmenye nĩ karabatara nginya gũthambio ndakoraga gakumuthe-inĩ hau nja gacoka gakerimarima gakeyara ũguo gĩtĩ igũrũ kome nĩ nyũmba thĩinĩ gakoma baba gagacanũra njuĩrĩ nĩ ahetwo mũtaratara ũrĩa karĩikaraga kumbe gatiendaga thĩna ti baba ndiendaga thĩna tikĩrĩa ti mũbi mũbi no amenya mũbi bata nĩ ũrute rũrĩmĩ nja ũmenye nũ ũmaigire mwena wa nja atanaiti tũkuhĩ nĩ tũtwaiti rĩu waborecirie kamweririe nĩ endia maithikiri irio ithuĩ ona ndatũragia kana nĩ tũkĩrire ũragia ka ngui nĩ ũkĩrire akĩona nginya nĩ ariganĩrwo nĩ mami akaringithirie rũthingo gakaire rĩu akĩhurũka ĩkoretwo mangũigia kĩrathi-inĩ kenyu nĩ hamĩrĩ we akĩhurũka ngĩrwo ngagaikia na kũu rũĩ ngagaikia rũĩ kahurũkire ũguo chiwawa ũngĩona mũndũ ũrarĩithia chiwawa na nĩ ĩrarĩa na ĩgakoma rĩ ndĩikaraga ĩnĩ guoya in fact nĩ thũire thĩna piũ ngui aya gwitũ yonete kũrĩa gũtagĩrĩire piũ ĩyo ndathia yo gakima ndĩrenda kũrĩa ngakarĩa rĩu yaciragia atĩ kũrĩa tũte yanunganungĩra gakima ũguo yarega ngekĩra mwĩrĩ niĩ ĩkareherwo karia kanunganungĩra ũguo ĩkauga tigacamũkie ngecamũkĩria nganyua niĩ reke gakware kahĩnje gagĩthiĩte kũhana ta gekũhana mũbi karĩ andũ gambagie kwenda ta gekũrĩa andũ na nĩwe kau tigakũrĩana kau gabatiĩ gũikara ta mwana kũu nĩ gapeti ndakarĩrĩire gĩkarĩrĩra ngĩcoka rĩu ndagathugumĩra gakĩrehe rĩu thĩna kĩrehe thĩna nĩ mũico
no kwambata kambatire ithiĩ kũikara na maithe mao kũrĩa Sayuni nĩ kũragwo karigithio wako kĩnyĩra mũthikĩria atĩrĩrĩ rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ĩrĩũtega gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referrals payslip ũrabatara nĩguo ũheo ngombo kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hi na hi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara o kũhũra namba ĩno *531# ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number yaku kana namba yaku ya wĩra kana ya gĩbandĩ gĩaku ya bũrũri no wĩyandĩkithie indo rĩothe ũtukũ weekend na mĩthenya ya thigũkũ mbeca ikĩingĩra thimũ-inĩ yaku hau marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire My Mobi amũkĩra mbeca na ihenya hũra *531# o rĩu tũgũcota My Mobi quick cash bila drama uko sorted hũra *531# oro rĩu one mbeca ciaku ta mũruti wĩra wa thirikari. Umesalimiwa sana nĩ Njogu wa Trench Coats nĩ ndageithĩka ona Jerry wa Gathuri kuma ndĩa gũkũ thoko mjinga no gwĩthekera nĩ Maathai wa soko mjinga onago no ũgwĩte thoko mjinga no thoko dima intention no ethenya Ndĩrakorwo kĩrigio nĩ thenya yaku kamothe ana tũmanjitĩrĩria andũ mata kanitha nyinĩte ngaikĩrĩria mũhunjia mata ndirĩ volume ya 2 nĩ volume ya kwĩthakagĩra harĩa ĩĩ ndĩinithagia ciana ngĩkũya rwĩmbo mata makĩrũga magĩũka maumĩte o magĩcoka no mũhunjia kona thutha maunire nginya kona maumire makiuna kona ũguo magĩitĩkĩra mũhunjia ngĩingatwo nĩ thenya abathio meria mata thenya nĩ ĩragwo nĩ wathe thenya na tarĩ wathe gĩa biũ ona niĩ ngiuga thoko mjinga rĩ ndimawendi waku tikwenda gwaku ndakuga soko hena ũndũ thenya yũkaga ĩkahĩngĩcithania matha no nĩ rĩrĩ nĩ rũrĩmĩ rũngĩũka ho hatibatie kũhutio nĩ kĩndũ thenya ĩyo nĩgetha warie wega rĩ ndũbatie kũhutio nĩ kĩndũ rũrĩmĩ rũngĩhanyũka mbere ya mĩario no wĩkore ugĩte thatha thenya thoko thikunji twendani thure siendi kanitha ageria kuga South Africa oiwe mundu by the way ungithikiriria nawe wika ungithio thikiri mundu ungi akiaria ri nawe wario na ndungibata kurutwo mahitia South Africa ona ugite wega South Africa ndu ana torenda kuinega ithano mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo mũcemanio wa hamwe wa ambunge na masenators ya kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA oro ũndũ ũmwe na kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere mwena wa Karen gũkũ Nairobi. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩo maratongoria mũcemanio ũcio ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena ũcio wa Kere. Nĩ tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mahinda-inĩ maya arĩ nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũraruta ndũmĩrĩri yake tũthikĩrĩrie marĩa aroiga. Days with a centralized system of government, there were very little resources which are going down to the counties. And that's the reason why the Harambee became the major ways of mobilizing resources.
Sometimes you find nearly 100 cards in your desk for Harambes here and there. Whenever the president moved around, we'll go around to counties, to the districts, and then we'll be addressing people. People will come up to tell them their problems. Mtukufu Rais, hapa kwetu barabara ni mbaya sana, haipitiki. Mvua ikinyesha kuna matope, barabara haipitiki. Mtukufu Rais, hapa kwetu shule yetu hapa juzi mvua ilinyesha na upepo kaja katoa paa, watoto sasa wanasoma chini ya mti hapa. Mtukufu Rais, hapa kwetu hakuna maji. Mtukufu Rais, hatuna stima na kadhalika. When it's time to respond, you say, nyinyi mnasema barabara ni mbaya, mnasema hospitali hakuna dawa, mnasema upepo imechukua paa ya nyumba. Mjumbe wenu anafanya nini? Aya, ucio ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akiruta ndumĩrĩri yake mũcemanio-inĩ ũcio wa hamwe gatagatĩ-inĩ ga kiama kia ODM na kiama kia UDA ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa kamwe na president itũũra-inĩ rĩa kuria Nyandarua moretie honge cia ũgitĩri gwĩka ũtuĩria na ihenya nĩguo kũherithia kĩwatho kwĩrwo arĩa maratabanirie ngerenwa ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratũmenyithia. Atongoria atumia kuma Nyandarua rĩu marenda bamĩrĩ ya mũirĩtu ũrĩa ũratũngirio njũragano ĩna magigi itũũra-inĩ rĩa Mũgumo Nyandarua yone kĩhoto kĩa mwana wao mbere ya thikĩtwo. Ndĩrahoya na ngahoya mũno particularly DCI na thirikari ingĩrĩre maũndũ maya kũmenya nũrũhire mwana ũyũ ararĩ mwana mũnini wa 12 years. Family no ina maithori na ina kiriro kiingi muno na nĩngwenda atongoria othe a Nyandarua handũ ya kinya maingĩrĩre kĩhoto kĩa Maureen, matikareke Maureen gathikwo gatarĩ karona kĩhoto gĩake. Mamu wao ena ruo rũingĩ, kararĩ kana very active, kararĩ kana karatongoragia cukuru, na no tũhoe justice kwĩ Maureen. Ũima mũtikareke thakame ya mwana ũcio yũrĩre thĩ ũguo, na ũrĩa wothe ũrekire ũguo amenye nĩ kũrĩ Ngai. Mũreke DCI tumeke investigation, matwethere kĩhoto kĩa mwana witũ. Makĩaria thutha wa gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkalao kuria nyina wa mũirĩtu ũcio nĩwe Mary Wangeci akomete thutha wa gũtanahĩrwo na ciana igĩrĩ cia mahatha. Wanjiru wa Macharia ũrĩa nĩ mwonjoria na mũtongoria Nyandarua akomithĩtie gũtherema kwa njũragano cia airĩtu anini mwena wa Nyandarua. Nĩndĩraigua ndĩna thĩna mũno tondũ mwana ararĩ mũrere wega na ndararĩ na maũndũ maingĩ na nĩ aratunyirwo kĩhoto gĩake. Mũirĩtu ũcio ararĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa 7 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgumo mwena wa Olkalao na onekire oragĩtwo na njĩra ya ũnyamu na mwĩrĩ wake gũtiganĩrio nguruma-inĩ ya mũgũnda wa gukawe. Ngiribotera kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ithĩnjĩro-inĩ ciothe cia thirikari bũrũri-inĩ ikoragwo na mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima wagĩrĩru wa mahiũ marĩa marathĩnjwo, ũtheru wa gĩthĩnjĩro na thĩnji nĩguo wambaga gũkorwo ũrĩ wa mũthingi, na thutha ũcio ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ marĩa marathĩnjwo thutha wa gũthĩnja ng'ombe kana mbũri nĩ nginya ndagĩtarĩ wa thirikari ahĩtũkie wagĩrĩru wa nyama icio mbere ciumagarĩtio gũthiĩ mbucĩrĩ-inĩ kwenderio mũingĩ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna na riboti ya mwanya ĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũrĩa ithĩnjĩro-inĩ. Kĩroko gĩa thaa ĩmwe gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Elbagon nĩ hĩndĩ mĩhang'o ĩnyitithĩtio thing'a, mahiũ makĩrehwo gĩthĩnjĩro-inĩ, nao agũri a nyama magĩeterera nyama nja wa gĩthĩnjĩro, aingĩ ao arĩ endia a nyama mbucĩrĩ-inĩ iria irĩ mataũni-inĩ na icagi-inĩ. Mbũri yatonya ngĩti-inĩ twambaga kũmenya mwene mbũri ĩyo, tũkamĩregister wabici itũ na tũkamenya kũrĩa yumĩte. Yarĩkia kũregistwo kuma hau rĩu tũkamĩtĩkĩria kũingĩra gĩthĩnjĩro. No before tũnyite hau, ndagĩtarĩ nĩ amĩkaguaga, yaingĩra kiugũ ndagĩtarĩ akakagua akona ng'ombe ĩyo ĩna good health na nĩ ng'ombe ĩrathiĩ na njĩra njega, rĩu nĩguo ĩgetĩkĩrio kũingĩra gĩthĩnjĩro thĩinĩ nĩguo ĩthĩnjwo. Gĩtũmi kĩa tũregister nĩ ũndũ wa kũrora ũhoro wa ũkora insecurity, tondũ kũrĩ o mũndũ ũngĩrehe ng'ombe gũkũ o aruta ona kũrĩa aruta na rĩngĩ nĩ ya ũici, nĩ tũroraga mũno maũndũ macio.
macio. Thutha wa ng'ombe kana mbũri gũkinya gĩthĩnjĩro na kũrĩkia kwandĩkithio wabici-inĩ na mĩtaratara ĩtiganĩte kũrĩkĩrĩra, macokaga kũingĩrio gĩthĩnjĩro-inĩ na hau makamũkĩrwo nĩ athĩnji, no mbere ya mathĩnjĩtwo mambaga kũgonio na mũcinga wa mwanya. Ĩno arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mahiũ matinatũngio gĩkuũ kĩa ruo. Tuhũthagĩra stun gun nĩ ũndũ wa kũgonia ng'ombe ĩyo ndĩkae kũigua ruo, nĩgetha ĩkĩng'eo rĩo andũ gũkorwo ĩkĩigua. Nĩ ĩbacagĩrĩrwo mũno na nĩ tũmĩthaithaga ĩkĩingĩra gĩthĩnjĩro. Tũtimĩingĩragia na bunjo, tũmĩingĩragia na njĩra njega. Yarĩkia kũingĩra he harĩa ĩbangagĩrwo gũthi kũgonerio, na tũgonagia na mũcinga wĩho wĩtagwo stun gun ĩrĩa recommended nĩ veterinary officers. Rĩu yagonio ng'ombe ĩyo ĩgũaga wega na ndĩkoragwo na majeraha, ĩgakorwo ĩkĩhota kũng'ea. Thutha wa ng'ombe kana mbũri kũgonio, icokaga kũneanwo kũrĩ mũthĩnji, harĩa kuona agũri a nyama nĩ andũ a ndini citiganĩte na mawĩtĩkio matiganĩte. No nginya mahiũ gũkũ mathĩnjwo nĩ mwĩtĩkia wa ndini ya Gĩithĩramu nĩguo gũtigĩrĩra ona etĩkia a ndini ĩyo nĩ maragũra nyama mbucĩrĩ-inĩ, kuona kũringana na Ithĩramu no nginya magũre nyama ya mahiũ mang'etwo nĩ mwĩtĩkia wa ndini ĩyo. Lazima kuwe na Muislamu hili ikuwe halal, na ng'ombe mnyama asikuwe amewawa kikatili, lazima tuiombee ile inaitwa bismillah ili kuhalalisha. Thutha wa mahiũ gũthĩnjwo, macokaga kũneanwo kũrĩ arĩa marutaga rũa hamwe na nyama ingĩ cia nda, harĩa arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wa kũruta rũa na kũmiria mara marutaga wĩra wao. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmiragia maya matumbo rĩrĩa mauma harĩa ng'ombe-inĩ, na nĩ kawĩra kahũthũ mũno no nĩ karitũ mũno mũndũ atafundithĩtio. Mimi ni mwangalizi wa nyama katika kichinjio. So huwa tunaangalia nyama kama iko na ugonjwa yoyote ambayo inaweza athiri binadamu ama inaweza cause madhara kwa binadamu. Na kwa nyama ambayo ni mbaya, tuko na shimo ambayo huwa tunaitupa nyama ile. Nyama yenye ni mbaya, hakuna nyama ambayo tunairuhusu ingie katika soko ya binadamu. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe ene mahiũ makoragwo metereire nja wa gĩthĩnjĩro, harĩa macokaga kũneo nyama ya mahiũ marĩa o mũndũ arehete, na hau nyama icio igatwarwo cienderio-inĩ cia nyama irĩ njagĩrĩru kũrĩo nĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ithano iraitukia ndagĩka 8 nĩ ngũgũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Rĩu tũingĩre kũrĩa iwanja-inĩ na JK Rifari mwenyewe Vice Chair. Yes, ng'ang'a kwa natia gũtirĩ na kaũru. Wikendi ĩragũtwarithia atĩa? Wikendi ĩrarĩ njega tũkĩambĩrĩria. Ni tũrambĩtie wega yo nĩ ĩrathire kidogo ĩrarehe handũ guka kũrĩkĩrĩria rĩ handũ ĩrainamire. Kabatũngĩra bĩtie na game ya Ngeretha. Tũrĩkie na Harambĩ. Tũrĩkie na Harambĩ. Na mũbango wa rĩcio hau kabere by the way twarĩ tũthake thaa 2 Harambĩ. Rĩu rĩrĩa meora macenjirie rĩ nĩ mahĩtirie mũno tondũ tũkĩra wega. Mũndũ aikara ũguo akahenuka waririkana handũ harĩa mwambĩrĩrio mũru no wa itimũ. Ndeto icio nĩ irakenia Wakarĩndĩ mũno. Wakarĩndĩ nginya thenyekana neha. Nĩ arakena nĩ ndeto icio mũno. Wakarĩndĩ we na mũndũ wĩtagwo ũrĩa ndamenyanagia maũndũ. Kamonde. Kamonde nĩ matiumĩrĩkũ. Kamonde ndamenyanagia nĩ nako. Ndamenyanagia o ĩrĩ ingĩria. In fact mũthenya wa ira nĩ ndaronire mũbira rĩa mbere na mũbira wa Harambee Stars. Nĩgetha ũrĩa menya wĩra ũmũthĩ nĩ akũrio kĩũria. No niĩ ndikĩrĩ wa Arsenal. We wa Arsenal we ndĩtũĩ. Ni na referee ndakĩrĩ wa Man U. Nĩ hĩndĩ mũkahotwo. Ndũkanoke wĩra. Kaĩ tũrahotwo. Hĩndĩ wendo nĩ mũkahotwo mũthenya ũmwe. No na season ĩno nĩ itũ. Nĩ sawa. Nĩguo tuhotane the last time we won twakoretwo namba 2 season 4. Rĩu tũkoretwo namba 2 the same. So season ĩno nĩ ya kuoya nĩ Arsenal. Ona kũrĩa mũrathakire ira rĩ ona kaba mũngĩra na gĩri gwĩkomba mũinũke nakĩo. Ithuĩ tũrathakire wega mũno, mũthakĩte wega mũno. No mĩna tũthakaga nginya tũna Maguire. One nĩtũmũheaga nginya mũthaki. Ira tũramwĩmire tũrona mũngĩthaka no tũrona no mũthake. No menya gĩkonyore ndanathaka atĩ gũthaka. Rĩu kĩmera gĩkĩ rĩ kũringana na ndĩronire rĩ Manchester United twĩkuo nĩ mumĩrorere twĩkuo for real. Yes. Bikinya njoroge nĩ wa Man U Ĩni nĩ muona mũgĩko ti atĩ nĩ tũrona nĩ mwĩ namba 15.
ndio na timu cio itigithakite ciothe sawa ona tuke kirigia no ne atiriri no tukarikia tuli na mbemwe tuli okaundu tuli namba moja mwezi asa muti ona top 4 muti kuona reke tu mwezi season ino mwabe mumenyane wehega then next season ile iri no murikie namba 5 no na ido season icio ona tukihotwo ugo bebere tu season ino arathirire twakoretwo ni ndi twakoretwo ya Amorin so ni mumenyane no mweko tu ni arakoria ni arathomire na timu ino Amorin kindu ari no uthaka ni muthakai kadere timu guthiaga atia riu ningi ihothaka riu no tugutigeire tugwaria ni hanyu ni inyu mweko riu ri rifarire ugithoma misesori observation yakwa ya ira ndirakioro kuria kiharo no riu maitho makwa mothe matire kiwanja ni marathakira wega muno by the way Harambe fira credible mufira muthaka anake acio niega observation yakwa riu irari nja wa kiharo undu twagwetete horo wigie matigiti thirikari koroni yekite ogwire kireira o kaferere ira na mano magaga ni marabangire mubango wega muno nao marakijite haura makona atiriri gutirari no ndungi haha ndi kuva kupona tondu in case kuko nkoragire na ka mistake kange kanini gukagira handiki ndu tungireja yoho tungiatumwo tungiato guthakira kuria kiria Zanzibar tungiatumwo Zanzibar to Tanzania ngithakira kwao no tuthirwo kuria one ni ndirakenire muno ni screens kugathikwo town kurari guthaka muno hali ya Githurai kurari guthaka muno and all other major towns FKF no ereka road show in partnership na kambuni ya Royal Media nigetha kumbusensitize ya dom ndariga gwatiriri marigite gwiko ogwo ni kitene rifari gwika ogwo gutiru ndungira kinyite hau tondu matiakite magecia no kuhanike kindu kire kirahanikire obere o FKF tukitwari horo ama ngio ndo ikare handu hari thirikari igacoka yukeke maundu maria yekira gwika ndiamenyete ni urumundu maria macokire magikioerwo ni mwerekero ngiri riu FKF kihanate hati gwatia waiki no ruri o thirikari yo ri no raruta wite ubiro ucio no yacocire kunyinji kugura ma-screens macio kwambora ite na hema na kiria kingi na kumobilize andu nao nigetha moke merorere mbitike yo matika na marahingire barabara tene mundu athiaga ri mundu roka mvakiri kanitha nyingi iri tina thienda aria mathomaga guku Thika Road ira ne mathomete kawa muiro ira kurari barabara ciinge kurari sabahingire hara muna mahingire muthaiga ngare muthaiga hau mani by the way kimera inyanya ri mugwanja-ini na kou ri ni ndirahitukire ngiuma haha ndatigire uria kiuma president sorry ni kwenda hakuma leo ndikadira athoma wathako ni tufa wa mathako na mahinda ringire nigetha tuguthuke watu moja nigetha tuone ciana cia tumiolela karega kaundu bana gwitinguri haruini mwanya na karibu nyabara wa timu ya Harambee Stars na Ben Makathi ni mundu uraire na iratu ni gukenani uria athaki ake akorangira mubira ndukae kuingira goru-ini manarutire wira mwega nginya manatahwo maiciende riria ngucanio iria mathakaga na gukorwo makia kana ri ngucanio ya kana kwa kuhotwo thini wa mbitike cia CHAN Makathi ugite kindu kiria ndu atigitie ni kuhe athaki karati aria mahetwo wigiriki wa kuingiria goru niguo mahote kuona haria neti ikoragwo. Yeah, I'm proud of the boys. We defend not just as a defense but as a team in whole. The collective defensive side of our game is very good. Everyone, they honest, they work hard. Yeah, we don't make it easy for teams to score against us or to create chances. I'm happy for the goalkeepers that they're not conceding goals, and I'm also proud of the defense for keeping the discipline and keeping the 4 teams in this tough group out. We conceded 1 goal in the whole tournament. Yeah, very good. And now we march on. Hopefully we can only get better and stronger every game that we play, and we need to score more goals.
Beteka cio niguo kurigithia na mbere muthenya wa muthi na timu ya Uganda maretha point imwe niguo mahote gukorwo makigira ikinya rĩa timu inyanya njega kuria megutitimura na timu ya Bafana ya South Africa aria nao maretha uhotani uria kumahotithia guthie na mbere magithakira kura mucini wa Kampala. Algeria kana Desert Foxes no maracemania na timu ya Niger na meguthakira guku bururi-ini kiaro-ini Kenya National Stadium. Ngucanio ici guthakwo ihinda-ini rimwe thaa 2 cia utuku. Algeria marĩ na kanya ga kuingira ikinya rĩa quarter final guku Niger ni imwe ya timu iria ndege ciao iraruma nigetha imainukie tondu ni marikitie gukorwo makiakwe mathira kindu thiini wa beteka-ini ici. Kĩndĩ nako mĩkĩrĩgĩti wa kamĩtĩ ya kũharĩria beteka ici CHAN guku bũrũri-inĩ nĩ Nicholas Musonye negathĩrĩirie macambĩki nĩ ũrĩa mararĩ na mĩtugo mĩega ta kanyau kanyuĩte iria rĩrĩa Kenya irathaka na timu ya Zambia. Ĩndĩ kũrĩ ũguo Musonye nĩ ahoete kĩama kĩa mũbira magũrũ gĩtũũro-inĩ kĩa Africa nĩkĩo CAF gĩtĩkĩre kuongerera tigiti makĩria ngucanio ĩroka handũ ha iria maranengeretwo tigiti 27,000. LOC is talking to CAF. FKF, which has been hit hard with these penalties, are also talking to CAF. It's a concerted effort so that we don't limit our funds from attending the matches. Because our people are getting excited every day as we move forward to these other matches. So we are asking them that what you saw yesterday is good enough that with the proper planning we can mitigate against that problem of fans breaking into the stadium without pay. So yesterday we did very well. Na kĩmuthaki Kane nĩ agathĩrĩria mũrunawe Luis Diaz nĩ ũrĩa aranyitĩte thing'a ligi-inĩ ya Jerumani na kwambĩrĩria na kũingĩria ngũru ya kwa kĩrabu kĩa Bayern Munich ũhotani wa ngũru 2-1 magĩkĩmata kamĩtũka mbembe wa Stuttgart na kũrĩ gĩkombe kĩa German Super Cup. Diaz ũrĩa aingĩrire kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Bayern kuma kũrĩa kĩrabu-inĩ kĩa Liverpool na mũigana wa pounds mirioni 57 arakũngũire ngũru ĩyo ta mũrunawe kĩrabu-inĩ kĩa Liverpool mũtigaire Diogo Jota ũrĩa wahurĩkire kumana na mũtino wa barabara mwaka mweri mũthiru. Kana Kane augite nĩ arona Diaz egũkorwo hiũhĩte ta thathi wa munyuko kĩmera gĩkĩ rĩrĩa ligi ya Bundesliga ĩgakorwo kĩambĩrĩria gatano ga kiumia gĩkĩ kũrĩa timu ya Bayern Munich mabangire gũkorwo magĩthaka na timu ya RB Leipzig. Na mũndũ haro-inĩ nĩ bamba moto sana njitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Mituva wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Nĩnjũĩ nĩ wendete gwĩkĩra ngũbia no tareke tũrore haha o ngũbia nĩ rĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkĩra. Ndũngĩkĩra ngũbia ya gũthiĩ mĩthako ta gofu ũgĩthiĩ ũhiki kana ũgĩthiĩ mathiko kana ũgĩthiĩ rwĩmbo o ũndũ na ihinda rĩaguo. Mũndũ witũ roraga no nĩ tũĩ nĩ ũthakaraga wĩna gakũbia. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ akiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Handũ ngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia gĩcira nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ihithi gakenga tondũ weka monde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde the kahana njahi. Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede alaida ranginya mahoya. Nĩgũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka. Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde. Mũthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu ginotana wabateire maini oikuruka mekuruine
ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkĩne BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Njorua nĩwe ũkĩraga tene gũthiĩ mũgũnda mĩako kana we ũrokaga nduka-inĩ ya kũgwetha ũboco wa o mũthenya na njorua ya wĩra nĩrabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility nĩmakũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Tũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dealer o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800-723-222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Yatiriri ni ukwenda ngari njerũ ya family kana kũgũra kĩndũ gĩa family, icio nĩcio twĩtaga asset finance. No wende kũheo mbeca cia stock kana stock financing, ũretha bengi ũretha tiĩngĩ nĩ family bank nĩrakũhe mweke ũcio wa gwĩbanga. Kana ũkwenda asset finance, stock financing, tũrakũrũmbũiya nginya ũgakinyanĩria kĩoneki gĩaku. Kũmenya cia family bank nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Nina watwana twakwa nĩ wanyendete ma ona nikĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndĩirie memory tũkĩarangia nawe tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ. Ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ okerera Komisi ndingĩaria ndanenda kuma njereno ya wendo yera toxic love. Nĩndairwo mũhuhu kuma kwanyu wĩra-inĩ atĩ waigire gĩtandĩ kĩiganana na Range Rover. Icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwegeri rwageragĩra thome wangĩ. Ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno
Ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no ya wendo ihera. Toxic love. Kanehita muno ere amaitu narata magikanyona na wili kima akajetha batadoro maneta kurogwo mweri twathiraga tutone tũkũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru ingĩhe koro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua takũmisi mũno. Ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no ya wendo ihera. Toxic love. Nĩkĩo nguga wendo ũcio wendo ihera. Imwe twĩnawe nĩndakenaga ngonaga taitaga kua rĩrĩa rĩngĩ twĩnawe kaboeka mũno kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa tamenyanire nawe ingĩhe koro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua ta kũmisi mũno. Ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no ya wendo ihera. Toxic love. Ikĩhatĩka mũbunge nĩkathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo. Andũ ndanakanĩra gĩtũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho. Ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩrera. Komisi pikialia taleta kuma jere no taleta ihera. Toxic love. Etagwo ithe wa Wairimu, etagwo Samido Mashaki, etagwo Toxic Love. Thaa ithano muthikiriria na ndagika 31 na nitwengia thini wikireka ria keri ria githaa giathirika tugana na ithaa ria kumatha ithaa ria guthukuma ithaa ria guikia indo mihuko na riu haha nitwambatetie Wairo tayari hari hana atia kana hari uri hana atia thoko itiganite thoko ya Wangige thoko ya Dagoretti gacie thoko-ini namna gani kundu gwitagwo Kayore thoko-ini umoja wana Mwaketa koguo thayo kuria Mutindo nakuo kuhana atia Kariobangi North Market. Asante sana kundu gwitagwo Githrai thoko-ini gwi thayo Kenyatta Market Uhuru Market kundu gwitagwo Gikomba thoko-ini Muthurwa thoko-ini kuria Karioko kwina garasi nyingi muno mwena ucio ndirerwo othe meinora. Good morning toguo tu wathie kundu gwitagwo Thika kuhana atia kundu gwitagwo Kiganjo Makongeni namna gani whether Thika na very soon na Thika is becoming a city. Kundu gwitagwo Kagio ni twaingira Kirinyaga County koguo thayo na kundu gwitagwo Embu muikari wa Embu County salimika sana. Wathie kundu gwitagwo Nyeri Karati na thoko-ini koguo the aikara thoko-ini na nithura igua eithogi thogora kana ukiendia kabici ciaku nyanya ciaku waru ciaku rigi we mwendia wa miariro na withiini wa Inoro riu hano nginya tuthukume ona kone gibao tamakagitanire
hena andu angi bata muno makuaga mirigo kuma thoko-ini wathie weka shopping yako kwa muri na mkoko hau kanena gakari keho gatindika o gatroli agakuira mirigo wega onacio ni mageithike muno Godo gwetagwo Embu County nderwo ndimumanyithie na njira ya mwanya mutige kuria nyama cia barabara ro uguo tondu ni kurathenjwo ngite ndonire kaguiga gakonia-ini kamotwe kagathoretwo gaigaete gakenete ni rwaria riu tiga ngite ni rwaria nyama cia ngamu ni ndu wi gamfuti nyama cia ngamu ni kama kanidi muria tongu atia we nyama cia ngamu in the real sense kama muria tongu atia okay tunasemania na nyama cia ngamu how guthia atiri nyama cia ngamu ni riri andu a mathinjaga githinjiro a githinjiro ri ni mahotaga gukungia imwe really riu cikiragwo ngamu nigetha arute for real ni sama ndika ngamu ni undu wa kathigino kau itagwo nyama ya ngamu na ndithimagwo na ratiri uthimagirwo kia meri itagwo nyama ya ngamu yendagio ku ndiri hari yendagirio ithe ndegũ ukarutire gwaku wako ni murarĩtie ondara ya ngamu ya meri seriously ngai wakarĩte ndũrĩ warĩa nyama ya ngamu aca ndie ndaigua ndũrĩ waigua nyama ya ndaigua ngai ndũrĩ andũ makwandĩkĩra makwĩre kana nĩ kũrĩ nyama ya ngamu 22989 nĩ kũrĩ nyama ya ngamu sincerely speaking gwito Embu nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro kũndũ gwĩtagwo slaughter na kũrĩa prisons na kũu rũgongo na ndire ndaigua nyama ya ngamu ndũraigua nyama ya ngamu nyama ya ngamu gũtikĩrĩ kũndũ gũtarĩ thĩna yothe Kenya yothe kũndũ yarũma nyama ya ngamu nĩ kũrĩ na ĩ cama mũno ĩiyagwo nĩ andũ a slaughter ti kũiya nĩ kuoya Eni wana ng'ombe ĩyo ĩna inire nene-rĩ ũkarenga rĩu ũrona nĩrĩkĩrĩtie aikia ngamu-inĩ ngamu nĩ hwainĩ akĩinũka-rĩ matirakĩarĩtie Kamonde ya merĩ ya ngamu nyina ya Kamau ya merĩ ya ngamu nyina ya Njũgũna ya merĩ ya ngamu ũguo oka agĩtigaga oka akarukuru wa mũnembia-rĩ ageko ngamu-inĩ akũnengera ngamu ĩrĩa ya white ũrĩkote ũragia nĩkĩ ngamu cia kĩthĩnjĩro cikorwo ciĩ nene okaga na cirio ngamu-inĩ ono magĩthĩnjĩro ndakwĩyahũra mangĩcamania na mwene gĩthĩnjĩro na hau nĩ nginya mũciĩ ya ngamu nĩ ya ngamu nĩ nginya harĩa ĩrĩrĩrwo ya ngamu nĩ ya nginya harĩa nyama ya ngamu nĩ nginya harĩa ĩrĩrugĩrwo ĩnungaga atĩa kawaida tondũ nĩ fresh kĩrĩ fresh ũreciria athĩnja rũcinĩ-rĩ thaa ithano kĩrĩ na nyama yaku ngamu nyamba gũikara ngamu-inĩ mathaa merĩ nĩ kĩndũ atĩ ĩthũke na ndĩ mahĩndĩ ati ũguo tondu ndakwenda guthecwo magĩkĩra ihĩndĩ tondũ nĩ kũgurara ũrehagĩrwo ga steak kega makangamu ĩno gũtirĩ nyama ĩ cama ta ya ngamu ngai wakaĩndĩ nawe ithuĩ na hakĩrĩ mĩcengo-inĩ twatũragio nĩ nyama ya ngamu tũrutwo mabundi tũgacokanĩra tũgacaria 500 weciria nyama ya ngamu yana atĩa we ya 100 mau ya 500 akĩrĩ moke na andũ ana a ngamu pana mũndũ aihũrĩtie wona aroka ũũ angĩranga wega nĩ agwa angĩranga wega nĩ kuma ngamu no nĩ njũĩ ndwagĩte ũkũmĩrĩa gũkũ mĩhetũkĩre-inĩ tondũ ti atĩ no kinya atĩ twarwo mũciĩ ona ngamu nĩ yendagio rĩngĩ kamũkawa-inĩ rĩu kamũkawa-inĩ bado rĩ ũgũkĩrĩa itagĩthiaga nĩ mawĩra wa bamĩrĩ nĩ rĩu niĩ nĩ thiaga nĩ ũkũrĩa ka ngamu ndĩ wathiĩ kamũkawa ũgakora hena ga steak na nĩ wekĩrĩrwo nĩ kaingĩ ũrekĩrĩrwo ga steak kaingĩ tigite ya ngamu kana gatũtarĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Embu County kuna twĩka nyanake cia Embu rĩ monete side hustle rĩu kĩndũ kĩ ũgwati-inĩ mũno Embu nĩ ngiti akora imwana cia Embu irang'airania na ngiti kũng'airania nacio maracemania na mũthiĩ bara makaũthĩnja makendia mĩtura kahea nyitwo igwa ngite ya kaya andũ a Embu marenderua mĩtura ya ngiti na marauga ĩna cama no menya nĩ mandĩrĩire bunda niĩ nĩ ndĩrĩirwo bunda maĩ mahiũ
acio guthinja mama ndemecaretie thiko igire ngikora mutwe wayo ri ni warekire maganda ni temete ndeheire thina bunda yako ende yakuthire iteke ngimite ikire makigetia onete ngimiaga thiko igire riu ndigo kimicaria ndamikorire mutwe ndaumenyire na hau ndaitimenya na ihenya ndamenyire na mutwe hau kirema kiu na maguru mayo mani ni mandirire bunda yegitete niguo miteme kugutha iteke weciria nguthite iteke no waringwo kuguru gataika na waringwo kuguru yani ingire muthiririmo iteke wa karindi ndari na bunda yathiaga atiriri nona ena kimugogoteni bunda yahanaga mundu wendekete na video iguite ta barathi ndamihuthagira undu nandi ndamihuraga ikamenya igeterera gutire riu bara ihorerete na ndikire ha gikari-ini thutha yetagwo kimu na ni yari na kironda haho ndiu ni kirarutite kironda kia ndiraku haha kiero-ini riu ndu ariaga kironda kiu gikaigana uu riu andu mauga ina ihu no ni ya njamba na kironda riu ndamihura ri athia indorete na mwena irathi na guku no ni ni irorete igataima njige kuguru wega mahende ya nguthire gitahika alafu na niä ngä thiä må ciä å rä a ndatwaraga tondå nä maä ndatwaraga handå hetagwo mabuta tarä ngähoya banga ngä mera kimuneni waringaite kimuneni waringaite kä å guo na nä å kå inamia ha na no yanyinå kirie bunda ä na kä rema yaitagä rä rio tä ri bunda yarwa ĩkaga atĩ ikagĩrĩrio tĩri ngĩmĩikĩrĩria tĩri na ngĩmĩra ĩnyinũkie athe yanyinũkirie nayo rĩ ĩgĩthiĩ ĩgĩcemania na thĩnji ona ĩtahonete nguraro nĩ wandirikania handũ harĩa tondũ nĩyo ndarorete igũrũ nginya gwitũ ĩrĩa nĩ mami nĩyo twarĩaga ngarĩhĩra mami nyũmba ngerĩhĩra yakwa mana ngarĩa gĩcemania na andũ arĩa mohĩgĩrĩire moko marĩa mohĩgĩrĩire kũninana acemanirie na andũ arĩa mohĩgĩrĩire kũninana kũnyamaria ndacemanirie tu no mandarĩrĩire hau mbĩrĩra-inĩ ngĩthika magũrũ mau na mũtwe mandarĩrire nini ũci ndirendete kimu atĩa ona hau kũmũtema ndagĩcokire ngĩgĩa depression itakĩmũtemire nĩ kwenda atarĩ harĩa wĩragwo atĩ ndũkahiũhe gwĩka ũndũ wa rakara mandagĩire depression oya mũtwe rĩ mandoire mũtwe ũcio ngĩinũka naguo ngĩra mami rĩu itakĩrore effort cia mũrũguo ciothe nĩ ciathi na ndamĩgũrĩte na tũbia ndarĩhĩtwo handũ ndarutaga wĩra kwa Mũcaina tũgĩaka SGR nĩ kũiywo yairwo yakorirwo ndarĩkia wĩra bunda ndĩrĩ mathabu maingĩ wa karĩndĩ tarĩu maĩ mahiũ mũndũ arĩkia gũtaha maĩ rĩ no kũmĩrekia mĩrekagia igathiĩ free igathiĩ rĩu igatinda ĩkĩrĩa na nĩ thomaga na ihenya bunda wamĩrekia yathi yatinda ĩkĩrĩa rĩ wongĩmĩonia atĩ we ũhingũraga wĩra thaa ĩmwe ya rũcinĩ thaa ĩmwe mĩkoraga hau tondũ yakomaga kũ kũu kambĩ ndĩkoragwo na mũciĩ ndĩakomaga mũciĩ rĩu ũtukũ nĩguo ĩrĩaga mwarĩkia gũtaha maĩ mũthenya rĩ mĩrekie no nĩyo nĩ yaku nĩyo nĩ yakwa by the way ona harĩa ndathiaga rĩu rũcinĩ ngamĩmũrĩkanaga toci mathaa ma thaa 11 yona toci ĩyo ndahoria toci niĩ no gũthiĩ ndathia harĩa gĩkari kĩrĩ ĩgũka nginya hau rĩu menya atĩrĩrĩ rĩu ndakĩrutaga wĩra nayo ũguo nĩyo kira kĩndũ thĩna wa maĩ wokagĩra kwaura tondũ andũ nĩ matahagĩrĩra rĩu wabutagwo wĩra wa maĩ ũhana wa ice cream ũgabutwo kwaura wĩra wa maĩ ũhana wa rĩu thaa ici andũ a ice cream no macaririe ũndũ ũngĩ ĩkĩiywo ti kũiywo ndĩgwĩcemania nakuo tukũ mĩrĩre-inĩ wayo nĩgetha tũrokanĩre rĩ no yathire ĩgĩcemania na andũ acio ũkĩmĩaga thikũ ithatũ rĩu ngĩmĩaga thikũ ithatũ tukĩũria nĩ muonete kimu nĩ ũndũ ũrĩa yangĩ mendagia maĩ na nĩ yoĩkaine nĩ ũndũ wa kĩronda yetagwo kimu ya kamoda ya kĩronda rĩu ngoria andũ aya angĩ mataga maĩ George rĩu ũrĩa twarĩ ndũgũ mũno nake etagwo George wa bunda bouncer George nĩ wonete kimu aca ngoria rĩu kanda ĩngĩ ĩtagwo Jeremia ũgĩũka ũguo nĩ wona kimu makanjĩra mationete kimu he mũtumia ũngĩ nake wendagia maĩ wetagwo Mĩrĩ Kimu ndokĩte haha
Jiguera tha kanitetia gutheka. Wajokia kuraihu kigwetwo horo wa ngui. Alafu muthenya wa gatatu ngirwo ati he maguru moneka. Na mutwe. Agethie korora, ule munathia korora mwere. Ona le kwira ati aria maracaria mundu mathie marore mwiri Mountain Zoom. Murore kana ni mugukura na mwiri ucio. Ngithie. Alafu ndathire nyitirirwo ni George. Ndathire nyitirirwo ni George. Na Paulo. Niki. Tondu ndadonire kirema kiria riu ndamite. Ndadonire riu kirema kiria ndamite meteri. No kugunda kuya. Okugunda guire. Niki. Madaugire mane Kim. Ndio wa mumenya nake kirema giki ni ndamuta. Rama kirema giki ni dio turahitanitia. Turakoretwo twahitania na Kim. Ndiramugera ngero. Kim ni wathie na ihenya. Aria mamioragire wamerire atia. Bamatigire Ngai. Majokirie na thutha handu hanene muno tondu karia kangi ndendaga kugura kari kanini gatiangiagucirie mugogoteni. Kurira warira. Kurira warira. Akarinde tukagwete horo wa ngui icio irathĩnjwo na kũni cia njokia na thutha mũno. Urarira niki? Kim ni atutigire na ihenya. Kim ni waroretwo iguru nginya ni my sister. Na my sister ndarehagira computer. Namusa wa mai. Mami gĩcagi-inĩ ndamwĩraga ahoe gũtikaure. Ndwera gutika. Ahoe gũtikaure nĩgetha my sister thome. Ndamũrehagĩra 2,000 o mweri cia computer. Mai mũtũngi menya twendagia ciringi 15 akarende. Wendetie ndũramũigire wĩna ciringi 240. Na menya skudi nĩ ndathiaga skudi ta 4. Ũguo ndĩ hakuhĩ ngiri yakwa. Ngiri ya mbeca. Ugo nini ona nikuhota kurihira my sister. Kim ni watutigire na ihenya. By the way ngumwitira anniversary. Thitĩgĩtie kuota. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtue ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu ginotana. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ndindikimurano cia mubira wa maguru cia CHAN 2024 no irathie na mbere, no timu igiri tu hari gikundi ikwegatira tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are Ehi ahareria bitika ici Kenya, Uganda na Tanzania nimekuhota gwitiria maruru ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na kuingira knockout stage. It's Daniel Mondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Kumenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro na tabarĩra ya kwadoka o mũthenya wa Jumamothi ũkireherwo nĩ mũgũre wa Karũirũ, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro.
amukira ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu geko oi muthuri uria isha nyukwa we kuria kantafu ni isha maitu kagetha wake vi na hari ongena ni baba ni mama ingi mwita baba ogwitwo Gacheru John Gacheru angaga wa Kiongo mena mutumia akaririe nino endia ngundu kuria kantabu hamwe na njambe o yaitu itagwo kagetha wa kithingi Gacheru ritwa riu ri ni riega tondu ni ngorete muru wa nyina na guka muciara baba iba haha Gatundui na guka ni agituite muru wa nyina na niere baba ndagituite Gacheru muru wa nyina ndendo gukena undi na muru wa maitu gwitwo Gacheru ni yakwanyire iwe koguo riu ri oka ni twatindika horo wa gucokia mwana ihuini na ni uranjirire mwana uyu ni undu wa matuko maria tondu turagi horo matuko maria riria maheturagwo riu muthi uyu matikeheturagwo tieturagwo riu tukiuge atiriri maundu maria nigetha onio maundu macio ri magutigithukanio na nyina nigetha ambiririe mawira na ugi wige maine no tumia ri no nyina tu urongoreirie maundu maya kana kuri andu angi acha mwana agikura ri akoragwo agikura tariu kone kairitu ri gatira ikura nari nyina ari akuruka nari ari aithi kana ha tata orokete guikarira maito haha wao niguo kana mwari wa nyina ona ithe ndui no tata kana ciana ici ingi ngoro cia muci uyu ungi agikunagira ciana ici ko ikimuruta maundu ma maingi mwana mwiritu rutagwo ni aria arunake aria menao to nyina ndangana mahinda make acha kenge kuria nduma-ini kianda kuria ngurumo ya igwa kuria kiunango kana gikana nyumba kana magitwenya kisia kugita kuringana mitugo ria ari ahinde yo kana rimiti marakua ikenge ndito kana ringi mario kwa muciire urahokira marathi gugicokananiria riu ori omuthe atumia mari mihango ya guthie kuhanga rucini noguo mwana akairitu na ndo anyina atangagire na kanya kega tondu gwatindaga atumia mbici aya akuru na aria makiri na tata mararira twana niguo aona matari ao nio makona kana kariku koguo nige kuhiga nacio mwana ndareragwo niwe areragwo ni aria menao hau niho higagira to ni arakiuria ciuri na gataukwo maundu maingi eto tarugo kiocuru ri tikaike mutumia munini wa muhikano akiago curu wakiago ni acuwe na tatawe riu koguo ni akuona uria maundu macio mareko to nyina ri ona ngithi andu curu rahe urakiono ahirwo giitirire itagirire kinya tondu aikiani matiarekago makio curu matuika andu gundu kugagata matuika mena maundu metukanitie namo ona maikara thi ona ki na ihiga no tole mwana kamuni utangetikiriria kirinde njohi niguo athuri agandaga ndumeho tondu nduikaine ogereire ikire iriku na kwakire mugiro njohi igatwikire ndina hia ni onekaga ta etia gukorwo na mutiruko kana gikuo ondu mwe na Joshua ngakogagata watwikaga ngomeire gete curu gagate ni gukua mundu kana kwina ndiro iguka muci ucio riu ai maundu maingi ai andu anini meheragerio namo niguo gutigatwike ati kwina undu ungiuka ota uria muthe wonaga mwana mugongito guthinjwo ndubatie kwa kahiu gereke guthinja thogu ari hau acha kana murwanyu kwa mukuru ari hau no amugeka to no bate gwita thakame to no ina gitige ithe wanyu o tigai agikurire no akigereke thakame kanini getha coke rungi agwitikirie twikanie ngiko oguo noguo no kaire tukala gathomithagio maundu maingi ni aciari ari akuru tondu niko nio mekumenya uria mekumuthomithia ikeruragwo u nduma ihagiragwo u mose ciaragirwo u ni ico ya riri ona itanguragwo u ikimagwo u mundu nduhutagia nyungu niguo uthegethaga iguru uthegethaga u
cithiranagio marigo na nyeni kireke giothe ayagwo ni atuwe kana ni atatawe kana irwa nyina no na nyina no arika atia wali ona hakumubudithia ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi tuma nake guku kwa Inoro FM studio jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwishabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Kiabu kabete wa Karoli Muranga ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo shesheni ya unduire witu amukira ngatho ni wega nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte Nagamenya ate baba yonyega warutire wana waku ekwanewo waonokie niene joe nagamenya ate baba yonyeda warutire wana waku akekwanewo aonokie na DK Karaja, Rena Karo Mwaura na Rena John Praise Waweru rwetagwo hallelujah twenda guthakire bona njira njega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ tondũ rutie turakura ciĩgiĩ mbeca maisha uria urabatara gwikari no kuoya thimu yaku tukuririkania tukirekereria show itu ya muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukinengereria uria muhotani ciringi imwe nenge ciringi 10,000 ni tugukorwo tukirenda nitugukorwo tukinengera muhotani ciringi 1,000 nenge 10,000 cietagwo atia ciringi ingi nenge bururi wothe ni ukurugama tuheane na ithuĩ ciringi 10,000 kuri muhotani uria gukoro arikite kiondo-ini ithaa rĩrĩ na uria urabatara gwika no kuoya thimu yaku uhinye *272 *1# *272 urumire mitaratara ukiririkana tigiothi no gikuire meciria uthake na wigiriki na yore besha maisha ni tukiene gathurimo ni BCLB license number 199 mundu ndagathake kono ndukinyetie miaka 19 na thaka na wigiriki giothi no gikuire meciria tuathake kono ndukinyetie ciringi cigana kwenda kuga ciringi ndakuga ndogathake kondo kinyete ciringi ageithio nĩ Kariuki Mucuvi wa Gathambi nĩ ndageithĩka sana halo wakaridi na Kamode easy Monday blues morning tagochaza wagasa kuma Kigumo Murang'a yes Kamode gamu itũraga wĩra tera wakaridi okay gacika arie choma ya gamu bas kuma gwe Kamidi the butcher mugani story cia jaba niguo Kamode he wakaridi rugano ndari umwe wa gwika ũguo nyameo esama jetagwo Kamauka Esther bas Josephat kutoka Embu hiyo ya Simon hata sijawa isikia ama ni invention and innovation oje ni cool kid cia Kamode ne nyumuta cia boe ne ndo cia kunyumu mwangi wa mwembe tayari ndio Frida ena birthday muthi ena 23 years arauga na wasikiza kutoka Meru hiyo nyama ya gamuni meikula na nitamu sana naona na miaka igana 23 aya happy birthday Frida Wangari kutoka Murang'a hiyo nyama ya gambuti ekuona isa matakiri nyama ya gamuni kwa wakarete kuko nayo
iko shika tuko locked, iko na ni tamu sana hiyo nyama kunayo. Hakuna uzi ni kurukidi ona mundu aragana na watu ni wa family Maina World oreta sana mwitago John Muthaga arauga kia matheri Githumo no mbura ni by the way ndaigua horo wa nyama ya ngamu nawe ni ngioka kumemenya ndeciragia ni kai twatongire tondu baba tubakire ya nyama o thutha wa thikũ ithatũ o thuka wa thikũ ithatũ na twamenyerete kumiria thiguku kumbe mawe amenyire ena kigana ni atuhunia ngine kirekirio hiki ndangĩkuĩra thimũ gĩkonyore we nawe rĩu mũcogothi kaĩ nawe reyendithĩrĩria onawe karĩ kwĩyendithĩrĩria mũhũrĩra ndĩra kũmenya atĩrĩrĩ ndekire ũhiki Saturday ĩni atika mbona atinda akĩmũhũrĩra we nawe wateo sinataka kujua vile honeymoon inaendelea sasa ni yao wamuhũrĩra wake hi baby baby I'm married, come on. Gikonyore werumithia riu Gikonyore nuragia tusi yeye ni wakarete baba niko honeymoon man, I'm enjoying and enjoying my kids yeah man. Uhana atia Ndio mwiro Oiki ni wekire sasa oiki mwenene muno wakitwo nginya ni Gachagua Dare US Netumira mucumari Kare masakaya Oiki wana atia Oiki wale mwega andu ni mokire marurungandite ndakuitwo na limousine ya Montezuma ya Lee Montezuma mationekire ya Lee funeral home Leo kugwa tukihorera twi Massachusetts. Mwe Massachusetts? Tusige Kenya. Kwani ilikuwa serious? Kwani ilikuwa nini wewe? Baf. Ndio kwani ukurumi. Ndio magikonyore. You're just a loser. Yes. Mimi ni loser. You're a loser. Satan, you are a loser, Bato, you lose forever, loser. Honeymoon hana atia? Honeymoon sawa to ikara na nja goitida na lomb. Aya, ndakira guo. Asa hana nyoka. Wobi gudere to wo. To holera na my wife Kazia. Hena kaundu ngejera munene. Ningenda gukwira atiriri. Yes darling. Uture moyo. Bego kugwo twina mrata wakwa wetago Ann. Ann akoragwo kuria kwa Kilimambogo. Highways Building and Technology nio maratulihire tuke guku honeymoon. Rĩu tũgũkũgwo tũhoreire. After hapa hivi we do late breakfast. Mutie muna breakfast? Asa tutikima maũndũ ma praise and worship. Ũndũ wa kĩroko. Ũndũ wa kĩroko ĩ. Ĩkũhanaga atĩa? Ai, wena kare kupafu kutaria maũndũ mothe mawe. You miss me kwani man? Makani lako miziki konyore, Miss Jamili bado? I'm married. I'll come with a golden ring. Todo kinyabete wena sio mracoka ri? Tutioi. Guko ni ugacoka? Ko, tadikanya ko Inolo. I'll never come there. I will never come there. Kenya ni ugucoka? No jokire kumugaithario guo. No keiko gesawa Keiko gesa marriage is work and it works. It is working. Nikiwete kia ngumu tutigane. Monene. Ukani oyo. Ariana Kamode. Monene. Hey flower boy. How are you my brother? Your brother, I'm your mentor now. Ni sawa monene. Ndiahotire guka hiki ni ndatũma apology ciakwa. Utume mucumari. Mucumari ni ngũtũma hiki no gwĩtahotire guka tondũ ndarĩ na tũcuguri. Ni na ndakũhũrĩire nduaire ndiĩ kana nĩ hĩndĩ amwe ndakĩhũrire mũigongona-inĩ. Ni president goci. Wena tukwa tareke ngabe joke we. We na mugeithia riri.
Mugaithe an abotige na horo wa ani ndaboigane na kezia wewe na kora ndagi na mrata koita wa mak wa kilima mbogo kumbafu mugaithe mani ratorumania uru you are loser both of you. Aya ginani ele mwana ginani dide koisi ona Jeff na game kenda ikina mwele no ndwena mundu othe ginya Jeff ngai gusire mundu uramakia na isiko inoro niki ngai ni ndage thoko magane getha nge mutumia ndageire umenabia ndinabia ta ngoma kezia ni mutongu tahiti bye murairo muzumare kore murairo kenake uhikine kitware hiro mathufuria maria makwarukania bye mathaa uramenyithio ni Inoro FM haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Magene Mutare. Inoro Miaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mbeũ njĩthĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mathingatĩtwo metheme ciĩko cia wĩkinaĩ na oho ningĩ kũhũthĩrwo ũũru nĩ ateti. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ atongoria a makanitha kũrũmĩrĩra ciĩko cia ateti kũhũthĩra ũũru mbeũ njĩthĩ kwambatĩria njata ciao cia kĩũteti. Mathingatĩte mbeũ njĩthĩ mekĩrĩre gwĩthugundĩra mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩkũmateithia kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Wainaina wa Kamũkwa nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rĩrĩa rugarĩ wa kĩũteti wambatĩra bũrũri-inĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mekoraga magĩkuruhanio na ngero cia wĩkinaĩ oro hamwe na kũhũthĩrwo ũũru nĩ ateti. Rĩu makĩũrio gwĩthema na maũndũ ta maya na kũnyita itemi ũkũria-inĩ wa bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ingĩhoya o mũyuthi o yothe ũrĩa arathikĩrĩria thaa ici ũtige gũtũmĩrwo gĩciaca ũgathiĩ ũkanengerwo ciringi ngiri ũkamĩria o mũthenya ũmwe. No tũngĩhota gwethaga side hustle ũngĩrutaga o mũthenya kau no wakũnengerera zaidi ya ngiri ĩyo na hau no ũrĩhotaga kuona mbeca cia ndĩire handũ ha gũkĩra ciringi ngiri ĩmwe ĩyo mũthenya ũngĩ ũgatinda indo na no gũtũmĩka watũmĩka arĩa angĩ makĩbenefitaga. Ũguo niĩ ingĩhoya mũyuthi o wothe tũrute wĩra na kĩo na tũtĩe bia viongozi aitũ arĩa me. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie o rĩrĩ mbeũ njĩthĩ manyitanĩte gũkũmithia ciĩko cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ. Kwa majina naitwa Adan Kishki na crime siku hizi hailipi. Crime sio poa na ilipi, ningeomba vijana wachane na crime. Kĩrĩa ingĩenda kwĩra mũyuthi wothe mahinda ta maya angĩhota kwĩrũgamia handũ wĩra-inĩ akorwo nĩ erũgamĩtie nĩ ethete wĩra o mũndũ akorwo na wĩra wake tigane na siasa gũtirĩ handũ cigũtũrwara kahacu we wĩkithi yako. Mwena-inĩ wa watongoria a makanitha morĩtie mbeũ njĩthĩ kũrũmia mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gwĩkũria na kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. Rĩtwa nĩ Apostle Stanley Wahome. Ndĩrenda njarie mbeũ njĩthĩ ndĩmere atĩrĩrĩ, ihinda ta rĩrĩ ũguo maũndũ ma ũteti mathiĩte manyitĩte thing'a. Mũndũ gwĩtwo Joseph atongoririo nĩ kĩoneki. Ũngĩenda gũtuĩka kĩ we wĩ mbeũ njĩthĩ kana we wĩ mwana yuthi ihinda ta rĩrĩ, tigatuĩke inyuĩ mbeũ njĩthĩ atĩ nĩ inyuĩ mũgũtũmĩrwo ihinda rĩrĩ neo wa igana kana wa magana matano ũthiĩ ũkarũe kana ũgaite thakame rega. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ ũkabi-inĩ kũrĩa thirikari ya Narok nĩ ĩranĩire gũthondeka barabara cia matũũra nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya mũhuro. Gavana Patrick Ole Ntutu oigĩte waki ũcio kwambia kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ yũkĩte kũrũmĩrĩra makaya ma arĩmi ma barabara gũthũka. Nake mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kitalai Ole Ntutu eranĩire gũcaria mirioni 17 iria cikũhũthĩka gwaka ndaraca barabara-inĩ iria nene mwena ũcio torĩa mwandĩki witũ wa Nyoike wa Bogu aratũmenyithia. Akiaria arĩ mwena wa Merero gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro, Gavana Ntutu nĩ athanĩte matinga marĩa mothe mararĩ mwena wa Mau gũthondeka mabarabara mwena ũcio moke mwena ũyũ nĩgetha mathiĩ na mbere gũthondeka barabara cia gũkũ nĩgetha arĩmi mateithĩke. Tumemaliza project 24 na tulikuwa tumeanza tusianze ingine mpaka
mpaka tukuje tufungue. Ile ambayo mimi najua tuko naye hapa, na hiyo tu ndio deni niko naye. Deni ambayo niko naye hapa ni mambo ya mabarabara, na kwa sababu barabara ndio najua iko sio mzuri, na ni kweli tulikuwa tumeanza na Solonye pande ya juu, kuna matinga sasa wamemaliza pande ya Mau, ikikuja hapa Melelo sinakaa mwezi 3. Munini wake mubuge wa gicigo giki Kitira Yole Ntutu akiuga ni aretha milioni 17 cia guthondeka daraca mwena uyu. Ile pesa sasa ninatafuta 17 million ya kukuja kutengeneza base. Pia daraja ya kuunganisha Ololo Ipangi na Ololo Shapani. Hiyo tayari imepatikana. Na mimi nafikiri kwa siku fupi sana tutaona military hapa wakifanya kazi. David Ole Surunye MC wa wodi ino ya Merero akiuga wona mabarabara mathondekwo arimi mwena ni meguteithika. Tukipata mabarabara mzuri tutakuwa tunatembea vizuri, na ninashukuru kwa sababu uko na mpango yenye umeniambia mabarabara tutapata tinga hiyo wiki yenye inakuja, na nafikiri ikikuja hapa Melelo mheshimiwa gavana haitatoka tena, kwa sababu hao watu ni wakulima. Hata kama ungesunguka hapa ile mahindi iko hapa mheshimiwa gavana inaisalisha Narok msimu. Giripotera mucio wotu kinota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Bugwa. Thita iraitukia ndagika 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mafogora maido dunini ukireherwo ni Inoro FM. Nidakunyitwo kuri muthikiriria ni utoto tugezo kwini turura mathogora maido mahana tukojeria thini wa thoko cia Kagio kutuus na thoko ya Ngurubani kaunti ya Kirinyaga. Murikwito Johnson Muriithi agutumenyithio na mathogora maido mahana waru thini wa thoko ya Kagio na thoko ya Ngurubani ruma kuma ciringi 1,500 thini wikunia rimwe, nakio gitunguru kuma mwena wa Tanzania thini wa neti ya kilo 100 kiruma ciringi 9,500 huku nakio gitunguru gya guku bururi-ini thini wa neti ya kilo 40 gikiuma kuma ciringi 3,000. Mbembe nyumuthiri wa mathito ma Kagio na mwena wa Kutus iragurukirwo kuma ciringi 35 na ithanduku ria nyanya bwai thini wa thoko ya Kagio riraguragwo kuma ciringi 3,000 na mwale makoragwo makiendia nguku ni matariithio ra marendia nguku ku ivinda riri thini wa thoko ya Kagio bamwe na thoko ya Kutus. Steven Muriko anyari na nzawe yakwa ni nguku kende kuringana sa cia agereire kumera no ndego mwana matandatu ndimende kumagana kenda na kusha okora sana nyari orangi giraki no jamba kora kumagana kenda ngiriemwe hagu kama ndabiyo kamere kuma ngira matano na ngira matandatu. Inoro FM kuma Ndunyu-ini kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Muriithi. Tũnyitanĩire mũrikĩtwo wa mohoro kuma mwena wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna atũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo thoko-inĩ ya thitĩnji ya ngari cia Elbagon marĩgariũra. Mathogora ma indo Ndunyu-ini kuma kũrĩ endia a merĩro thitĩnji-inĩ ya ngari ya Elbagon matariĩ ta ũũ: nyanya kaneti cirendio ciringi 50 na ciringi 100, na oho cia gũtarĩrwo nĩ igĩrĩ ciringi 10, ndimũ ĩmwe ĩrendio ciringi 10, ibabaĩ rĩkendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 30 nginyagia 150, ndũma ikendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 50 na ciringi 200, avocado ikendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 30, marigũ ngoro ĩmwe makendio gatagatĩ ga ciringi 300 nginyagia 1,200, thandara ĩmwe ikendio ciringi 10, itũngũrũ igathimwo cia ciringi 50 nginyagia ciringi 100, macungwa makendio rĩmwe ciringi 10, gũkũ nacio ginger igĩthimwo cia kuma ciringi 10 nginyagia ciringi 50, handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mathogora Ndunyu-ini kuma thitĩnji-inĩ ya ngari ya Warubaga Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na mashini mutokotete ukumathira kĩũrĩni kĩa mathogora Ndunyu-ini. Niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Mafogora maido Ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiena mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Nama uri hau utoe kuri ukaruta wira wa kothi iria wathomeire riu rekia ruthi ya njeki amu Savannah College ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya ũkũnyithania na wĩra wa kothi iria wathomeire. Nĩ ũthomeire nursing, hospitality ona kana kothi ĩngĩ no kĩrĩkia na ndũrĩ wona wĩra, nĩ tũrakũnyitithania na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany na gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha amu tikiti nĩ ũrakũrĩhĩra, bata nĩ ũkorwo ũthomeire rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College. Nĩ tũthomithagia hospitality, journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana wathomera rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College nĩ tũrakũnyitithania ĩmwe kwa ĩmwe na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany hatarĩ marĩhi. Nĩ tũhĩtũkĩtio nĩ TVET na igeranio citũ nĩ cia ICM. Hũra 0741 222 309 kana 0756 243 302 kana ũtũcerere Thika Mburu Plaza 3rd floor igũrũ wa bengi ya KWFT kana Ruiru National Bank Building 1st floor. Riu ihinda rĩa back to school nĩ ikinyu na gũkũ kwa Equity Bank turauga tujenge back to school. Mũciari wĩroraga ciana, mwarimũ, supplier wa indo, agent wa bengi ya Equity oro ũndũ ũmwe na basa wa kũrĩa thukuru nĩ wĩbangĩte nĩ tondũ wa tujenge back to school. Kũmenya ici ciĩgiĩ tujenge back to school na Equity nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Daisy o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Matatu-ini no msiriri, thoko-ini no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Daisy na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Shakele uwe muhole umadho bini yake ya migwara kwera reuwe mutorani anogone bokole tiga kolera lengede orage dini kwenda livoti njero kumakalivari kayole wayanagane kinyete wako ihiga nigaragalia kwenda mwehoko reuwe nagarage godil maforoni kumara dongerumeka nyodowa irokaria kene godereruku meralwere kwanageka hingo kamene iradusha kuitige gukongo yarengi wera wa mudharavane kuhotandeire nyodowa ruarunene wakalibari irumisha kerukare uneidatetio kojake faliga kuwe dhiera nagayo dakame ya muru wa
Karede wa Daily na Simon Kamonde. Tugithiririka. Mayada heyo ni Jesu Umabaru ni shakele uwe muhole Umadho bini yake ya migwara kwera Reuwe mutorani anogone wokole Iga kolera lengede oragedini Kwena livo tinjero kumakalivari Kayole wayanagane kinyete wako Ihiga ndigaragalia kwenda mwehoko Reuwe nagarage wadil maforongine Maroa makumara iga dongerumeka Nyodowa irokalya kende wodereruku Meralwere kwa nageka hingo kamene Iradushe kutige gukongo yarengi Wera wangu dharavane kuhotandeire Nyodowa ruarunene wakalibari Irumisha kerukare uneida tetio Kojake faliga kuwe dhiera nadayo Dakame ya muruwaga inoyo eralia Kayolea wayanagamya kinyete wako Ihiga ndigaragalia kwena mwehoko Reuwe nagarage wadil maforolini Maroa makumara iga dongerumeka Nyodowa irokalya kende godereruku Vera mwere kwa nageka hingo kamene Moira shanda kuhitia Nira shokerelia rege moko ine maku Betoire na kerero verute kugageni Tado modara vainende honde kudayo Tigago tenga sifone oralera ringe Maidoli magekeno maingatilie keha Kayolia wayanagamya kinyete wako Ihiga ndigaragalia kwenda mwehoko Reuwe ndagarage wadil maforolini Maroa makumara iga dongerumeka Nyodowa irokalya kende godereruku Merangwere kwendageka hingo kamene Ndimara menyerete gukwanda nakera Reundi merute gukwandaga nadayo Yoe maregeraga kumatiga kone Tadoro gandoro kunde rondeke wero Yondonde weteketia wera wa mudarava Damadya nadironesha getewe ikaya Kayole wayanaganya kinyetenwa Ihiga ndigaragalia kwenda mwehoko Reuwe ndagarage wadil maforolini Maroa makumara iga dongerumeka Yodowa irokalya kende godere Vera mwere kwa nageka hingo kamene Kayole wayanaganya kinyetenwa Ihiga ndigaragalia kwenda mwehoko Reuwe ndagarage wadil maforolini Maroa makumara iga dongerumeka Maroa makumara iga dongerumeka Kwena mwehoko wethagathaga na twagwethagathaga Kinya guthie mabũrũri ma nanja Maroa maku nĩ makinyu mũthikĩrĩria we ũkuĩte ngoro we ũraigua kinyĩte mũico rũu nĩ rwaku haleluya Gita maroa mayada heyo ni Jesu Umabaru ni shakele uwe muhole Umadho bini yake ya migwara kwera Reuwe mutorani anogone wokole Iga kolera lengede oragedini Kwena livo tinjero kumakalivari Kayole wayanagane kinyete wako Ihiga ndigaragalia kwenda mwehoko Reuwe nagarage wadil maforolini Maro
iga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa irio karĩa kene gũthererũ ate mĩrango ĩrĩkuonaga ĩkahingũka baza mĩrango ĩrĩkuonaga ĩkahingũka mĩene tondũ ihiga nĩ igaragaria na kwĩna mwĩhoko nayo riboti njega kuma Calvary ĩrauga ndũngĩrumĩka mũthikĩrĩria ĩkauga wĩ mũrathime ĩkauga nĩ ũkũgacĩra hau ũrokire ta maka nokorwo kuma rũcinĩ ndĩrĩũria nĩ mũndũ nĩkĩ ũreka rĩngĩ wĩna nduka ya makara ũmekĩrĩte ũgekĩra nginya mĩkebe-inĩ wĩna irebe hau gũtirĩ mũndũ ũrakũria nĩkĩ ũrendia rĩngĩ wendagia waru ũbangĩte ũgabanga makonia tũthuku twaigana gũtirĩ mũndũ ũrakũria nĩkĩ ũreka hau wĩna nyanya ciaku ũbangĩte handũ wĩna kreti kana ũcio hetanaga kaneti karĩa kohaga nyanya na kuma rũcinĩ rĩrĩa ũrokire na manama gũtirĩ mũndũ ũrakũria nĩkĩ ũreka wendagia mĩarĩro wĩna nguo cia ciana ũgacithondeka wega tũburana tũmĩbuto no kuma rũcinĩ gũtirĩ mũndũ ũrakũria nĩkĩ ũreka hau nĩkĩ ũrokire gwĩka tamaka Ngai e muoyo hallelujah ndũkũgacĩra in Jesus name Gitamarua maya ndaheo nĩ Jesu kuma mbegu-inĩ ciake rĩu we muohore kuma thũmbĩ-inĩ yake ũmĩigua arakwĩra rĩu we mũtorania noguo nĩ gũkũrĩ tigakũrĩra rĩngĩ thĩ ũragĩthimi kwĩna riboti njerũ kuma Calvary kayũrĩa woyanaga nĩciendete gwaku ihiga nĩigaragaria kwĩna mwĩhoko rĩu wethagadaga gũthiĩ mabũrũri-inĩ maroho maku maroiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa irio karĩa kene gũthererũ mĩrango ĩrĩkuonaga ĩkahingũka baza turauga ũguo na tokuga tu na tokũina tũraina twĩna wĩtĩkio thaa thita mũthikĩrĩria ĩno ndagĩka 24 mũciĩ wa tukinotana Inooro FM nĩ kĩrĩa ndĩrauga in admiration you're looking at me in admiration in awe admiration ya wendo I'm not there ya wendo not like in love yake in admiration ũngĩadima ya mũndũ atĩoro ũguo asa tũkinya tũkĩgerera ngĩrĩba ndingĩkorwo adima hatarĩ kĩndũ kĩngĩ. How do you mean? Niĩ no kĩnya hakona wendo asa no admire maũndũ maingĩ by the way he mũndũ no ũkore mũndũ ta Jeff Kuria nĩ mũmemerekia wadima ũmemerekia that is it no anyita kana kona rĩngĩ mũndũ rĩrĩ nĩ mũini wadima ũini anyita tokinya wadima rĩrĩ na connotation kana connotation ya wendo ndaki adima ũmemerekia wako ndaki adima roinĩirwo wa mũnyoro ahamũrithio nyaragĩthire mabũrũri ahamũrithio ũguo ngoro inamĩte he mũcemanio wa mbere rĩ Stan Rajos nĩetirwo akĩmũinĩra nyita marũa maya akĩmũkĩria gĩtĩ-inĩ akĩmwĩra marũa marauga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa irio karĩa yake nĩ gũthererũka hĩndĩ ĩyo ndambĩtie injection ndambĩtie injecting auma kũrĩa ũguo nĩaheire mweri to mweri nĩ harĩa ahetwo wiki igĩrĩ nĩ Kĩmanie ka season kau magĩciria mũndũ ndarĩ uge no nĩakirire biũ nginya tũkĩona haire asa nĩarie ndangĩingatwo acoke akirie ũguo nĩuge kumbe athiĩte kũruga nyũngũ ihũrĩre andũ agĩcoka acokire hana atĩa Ngai nĩ inject na ndaigua mũnene nĩ arathiĩ aya ona ũrĩa rĩ ona Gachagua aragĩcoka Thursday nake nĩ arathiĩ mũnene president gũthondeka kũrĩa kũrathũkirio nĩ Gachagua kũrĩa nĩ mũnungu kũrĩa Amerika mũnene nĩ mũnungu ahana kĩ marauga matirenda kũmuona rĩu Gachagua gĩũka ũũ nake mũnene arenda gũkinya kuo athinge marima athinge maragĩtigire athũkania Gachagua ndingĩhĩtĩria Gachagua niĩ Gachagua nĩ max marĩa mwĩtanagia ndangĩkũiga na thayũ completely angĩkorwo ndwaheire thayũ ndingĩkũhe thayũ Gachagua arauga wĩra wa araugire by the way nĩaugire ũguo wĩra wakwa nĩ kũ make sure ndũrĩ na thayũ na ndũkomaga na nĩ ndarakoma mũnene ndakomaga akome atĩa nĩkĩ
athie kwigarura wagakora kuria wa munyoro ya kuria America no ni ahingurira kwina wa munyoro yako ndo ni mandikite love munyoro ya America akamukora akiraunti wa munyoro yako aikarite akamukora akiariria andu kuria kamera nitui tondu ndukiaga aragire kwanja o handu ndathie no kinya unumirire ona guku ni njui no uguka ukeuge ukihoeni andu na ni aguthie na ni arathie by the way ndoni akiwa ni egukinya ku aimite gacagwo wite atiriri you want to arrest me you think I'm scared I'll give you the flight number yes I will tell you the time I'm landing I'll give you the itinerary so you can come and if you don't come I will definitely know that you are cowards. Imagine confidence ogikeri gukaire uyu confidence na muthuri ucio ni yaki uyu the ndataburaga murukomeni tete murukomeni amerire atiriri we murukomeni waugire masifu ate ni uguthie kwaririria masifu marekio ni Al-Shabaab na ni marekirio ungenegociate ate na andu toi ni we acio mwathire mukiari maragire gukuratha niki na ni ekinae niageithike nataka Geoffrey Rigathi Gachagua ni ageithike na andu ni mamweteire by the way Thursday augire ni Thursday koguo na ni kubangitwo akagirwo kiara-ini nia ende andu othe aria arumiriri othe so wakona borithi na shirika gwina borithi na shirika na shirika yake riu umenye atiriri yo ni strategy umenye muingi ungithie kumugira ri ni hinya kunyitwo tiatete ningete ndaretigira kunyita na aga kunyitwo tumenye ati they are cowards niguo ugire wakana nyenda confidence ni the last day by the way I want the last day una ugakorwo nyone tu agiuka muthuri ucio confidence ire araria nawe America ri ni ndigwa ni eguka we guikara na kutazamidu ndo ni achoma kore aracho nire araita go conference ho waini akamaitirira maundu akamera kore ari muthuri ara no cia naroraga muthuri ara no cia naranyita migwate muthuri reke ayite akaya na aranyi ogwa horerete na bende gumagira athi akauga Mr. President because I know you will always follow me everywhere I go ona guku ni njui ni uguka America ni njui ni uguka no tuthukirie ciana citu nginya riu anyitithanagia nginya andu aria me America akiaria by the way na bengi ko hau akiaria ri no ndungiona ta we America ruo rukuingira gatawi Kenya ataragiria andu America uria Kenya kuhana nginya makeririria guikara America nyoka igwa ruo children I want to tell the Americans to help us rescue our country isereka sagia gina niguthirera anene hagia undu ugithikiriria speech ya Gachagua nginya no wone to no wiiguire tha gukorwo Kenya we mwene ona no rigo ekuwa yanete speech ri no rigo aroka ku eguikara atia no niguthirera thire imagine bururi ucio ni ono ngundu gwitagwo Rembesha Maisha tunengere muthikiriria witu dakika 10 dakika 10 muthikiriria igithira ntukuhura thimu ya Rembesha Maisha ya ciringi 10,000 ni urikite mwena ucio dakika 10 ne jiganu in fact andu ingi meragwo ni mari ya mbeca kwa Rembesha uiguaga maingira hau kipindi cha lala sana negwirira rucini negwirira nginya ngea ne othiri so dakika 10 muthikiriria wenda ciringi 10,000 munyaka waku ukunengerecio oya thimu ya kuhura na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash yes urumirire mutaratara wingire draw-ini ithaa riri it is never too late agikondo guthakite wina mweke bado ona thaa ici tikuga ati aria mathakire nio mekuhotana aca tikuga we wathaka ihinda riri ati ndukuhotana yes we wingira thimu-ini yaku hure star 272 star 1 hash urumirire mutaratara wingire thimu-ini yaku
weterere tukuhurire thimu tutigetie dakika kenda. Yes, 9 minutes only to draw ya Rembesha Maisha. Yes. Kunegera shilingi 10,000 na uko ni video reda na uko ni kwenda guthie gwikaga shopping waku mucii na uko ni kwenda kwigurira itonyo riega go surprise mutumia waku na kanyamo star 272 star 1 hash na menyere Mbesha Maisha ni hitukie na gathurimo ni BCLB license number 199 Citizen Duka Delivery ehera kegio na minoga yago tindo kwete merigo meige na merito kiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria gyo zera batara kugera citizenduka.com kana download app ya vyo sasa ushagura Citizen Duka utekurihio ona 10 shagura indo iria urabatara no cirihire na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thora mubashirire wa ciringi 200 peke yake angikorwo we matura-ini ma Nairobi guku gwa Citizen Duka Delivery uratangikirwo na rua na mituki. Yes. Thabarĩ citũ ciothe tũratwarwo nĩ View Traveller. Ũkwenda gũthiĩ gũcerako, nĩ ũkwenda gũthiĩ Mombasa, nĩ ũkwenda gũthiĩ kũndũ ta Singapore, nĩ ũkwenda gũthiĩ Malaysia, nĩ ũkwenda gũthiĩ Naivasha gũcera, Masai Mara, Samburu, Amboseli, gũthiĩ kũndũ ta Dubai, South Africa, koguo othe reke thabarĩ yaku ĩbangwo nĩ View Traveller. Na View Traveller nĩ metĩkagĩria kĩndũ gĩtagwo lipa mdogo mdogo. Ũguo nĩ kuuga ũkarĩha kahora kahora harĩa mbeca ciaku igakinya cia gũtwara kuria kwenda ugatwaro. Maririe na namba eno ya thimu 0703254254 0703254254 kina umandikire kindu gitagwo SMS ona kana umaikiria WhatsApp magubange wega. Kenera thabarĩ ciaku na View Traveller. Dream explore, dream discover. Remwe maundu mahina hii ni magumagira mundu mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya aikorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ĩrĩa ũtĩka gũtũgwa kwega amu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ kĩ? Nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kũigwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko na rua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginya ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku mweri ũcio ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari. MyMobi inakusota wĩyandĩkithie nĩguo ũheo ngombo ya hi na hi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Ũrabatara o kũhũra namba ĩno star 531 hash star 531 hash. Ũguo tu ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana gĩbandĩ gĩa bũrũri, wĩyandĩkithie ihinda rĩothe ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku hau marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi amũkĩra mbeca na ihenya, hũra star 531 hash o rĩu tukusota. MyMobi quick cash bila drama uko sorted. Yes njokia nguthukia muthikiriria wa Inoro FM kuria kwa Wingongoria kiria kihuthu iwihokeire andu aria wendete no cio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukuira indo ciaku no gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utuku riria wi mihango-ini yaku. Wingo riu turakurehera Wingo ni njira njega thorime na njihokeku ya ukui na ina matereva mena wigiririki. Undu mwega na wabata ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wingo. Uria rabatara gwika no ku download Wingo kuma Play Store kana App Store kana utume ritwa Wingo kuri 20425 ona byo kuona ushaba. Wingo let's go. Nirageithirio sana ni shosho wito. Nirageithika sana ya urathire etagwo wa Ndeithi ndakiri haria Kaheti. Nidageithika sana ndaumaga Inoro Joji witũ nĩ ũrarĩ mwena ũcio nĩ marathiĩte kũmũngetia na nĩ atwendete mũno. Wow. Ta rĩu nĩ ithuĩ arathikĩrĩria I can be sure radio-inĩ thaa ici so wanyu me hau na mwarĩ wĩtagwo Wanjirũ kana nyina wa Muthoni kana nyina wa Mũmbi na me hau na mũriũ wĩtagwo Wacira kana ithe wa Wambũgũ nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie mageithĩke sana wakena na rĩrĩa tũrĩthi na kũnĩ ũrĩ njeri nitakupeleka ukageithie cucu etagwo wa Ndeithi haria Kaheti na mundu ũngĩ kĩo na mutumia ũcio rĩ amugeithie sana amugeithie ndaumagaraga mo lero Ruju ni atongire Ruju ena mbeca no aikia kĩndũ cucu Ruju ena mbia arandumanĩire tũmarigũ kaitiga itherũ arandumanĩra tũbebe tũ na agathandũra ndigathĩnĩke no ũtũme mũndũ one ta atarĩ cucu atakoragwo na wa arandumĩra karia kagĩcagie
aradumanira iria wanyita ni mundu ragwiciria na meciria ma thayo indo nyingi muno ero ni rakinyire ni wakarisi ginya mboco niki atuma njiguite itari cucu ni uri so thina niki nikiria gisa gutire migunda gwitu no agurire irigo aneanire cucu ari agicagi oni atuthikagiriria ona witu ni atuthikagiriria na nitumwendete muno cucu witu cucu wa Mbogua cucu wa Kamonde ageithike kuria Njabini gicagi ni aneanagira waru ona itu ni aneanagira waru ni arimaga kuria Murungaru ona ni ndirete kugira njirire ngire waru kwina cio no tume mundu one tatari cucu cucu witu ni tukwendete muno cucu anjirite ni mari mugunda Tanzania na cucu witu tugithie witu anjirite ni ari mugunda Tanzania ndathoma social study ngeigua kuria gutiri migunda ownership ya migunda ni nderutanirie ngure cucu witu tugithie kumucerera ri tugicoka Nairobi ri aheaga mundu ngiri ate ando atomohe tajira tasokera ndeto icio tondu ndona totari sawa ate nani tena deka na akabati akare uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aratakwa ndemokenu muno ni kugia na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa nĩ ihinda iraya muno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ nĩ ũhoro wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya mĩtino gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana Britam Africa's friend for 60 years. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain, ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie ithuĩ no ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkanĩte harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩkani mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie. Hũra kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-633-5256 kana ũcerere www.talentbridge.co.ke na ningĩ no ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Yo, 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 yo,
njĩra ciake mũgambo wa mũndũ kwanĩrĩra werũ-inĩ ũkoiga wĩrire itohotu wa thamaki wa igũrũ wenyerekagia karĩa ngigĩ wenyerekagia ta Elija rũhũngariani njĩra ciake mũgambo wa mũndũ kwanĩrĩra werũ-inĩ ũkoiga wĩrire itohotu wa thamaki wa igũrũ nĩrorera mũhũru noyo wakwa nĩrorera rũrĩkĩgo rũrũhũngariani njĩra ciake mũgambo wa mũndũ kwanĩrĩra werũ-inĩ ũkoiga wĩrire itohotu wa thamaki wa igũrũ na wakũnjĩria ũkũnjĩria ũrĩa ũngĩ arore mĩitĩre yake rũhũngariani njĩra ciake mũgambo wa mũndũ kwanĩrĩra werũ-inĩ ũkoiga wĩrire itohotu wa thamaki wa igũrũ rũngariani njĩra ciake ĩyo Mwathani gĩothe rĩ waku marinara thĩma aikarĩte nduma-inĩ monemenya mahona macoke makũherere kũrĩa kwao mũkũrũngario ĩyo matũrake matukũ mothe mĩgatheru na mehathingu mbere yaku njĩra-inĩ nyathayo rũgĩrĩrĩ magũrũ mau maya nĩ mahoya ngĩhoyaga rekei twĩcuke ngoro-inĩ rekei twĩcuke ngoro-inĩ tũmenye ũrĩa tũmũhĩtĩire tũmenye ũrĩa tũmũhĩtĩire na thutha tũcoke twĩrire na thutha tũcoke twĩrire na twĩtĩkie injiri yake na twĩtĩkie injiri yake tũngĩrega ũguo tũtwende hingatagotha irekoragwe ngarĩ nyama-inĩ kana rũa-inĩ kamũkunda ĩtũke ndĩmũtuĩre ndĩmũrĩre ngumo ya Mwathani yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ ĩno mwĩre othe maingĩre kanitha ya Mwathani yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ ĩno mwĩre othe maingĩre kanitha rũbaroro rwa John mũbatithania rũinĩtwo nĩ mitha mũgĩkũyũ kwaya rũkinyĩre cũcũ wa Bakarish tunaigua mzuri hello mũthani wa rĩrĩ wa 10k wa mbeca maisha rĩmwe nĩ njugaga nĩ igenda irĩo nĩ mũndũ wĩ Facebook-inĩ ya live ya live nĩ wendaga marĩe kanyamũ nĩ nyendaga marĩ nĩ ũmwe nĩ mathomete ũmũthĩ
Mune ndamburite igana ona no kairo cio thimu reke ndambure modere to kagenyi mari twist retro twist gororo ona kiageithike sana ago honorable twist ngororo one muwi ndi muwi no ajira ngogeithie sana na zuku thiongo arajira kodani sana thank you na nirageithio ni riri ni mundu gwitwo Mariana Rose arajira kodani pia na muratonge witu uyu ndiye ndakwa kumuririkana tagwo Lecho Jenga kuma Iraq Baghdad ona Estadu eguku nyaratekiririe eguku asa ni akunyandikire inbox ajira ni atuthikiriria muno na Lecho Rose Gare Papechomso Dureto Fadhili Nelson na hembo heshimua ajiria ni aku sap daroya iraigira karenga nwagithio ni mwatha Bob kada ya makomboki panel wa inaine Karatina University tuko tundana na rauga ageithirio patron na murithi wa Kang'ara ni wageithio ni mweshimiwa witagwo Honorable Serafina Kenyanjui wa Karindi Show Ikofiti geithiria patron na HSC Dr. Murithi wa Kang'ara na mubunge witu Honorable Simon Nagashofe na rutwira akewe yothe ni wira mwega etagwo wa Njoki Subukia Finest ona mundu witwo wakiri Thauri Kenyanjui wa kuria Nyandaro ajirire ngugeithie sana nturari na keira ajira ngugeithie sana na ajira tugeithia andu a Nyandarua yothe ona wa Njoki Gatha ya Subukia amekusalimia sana munyiri wa waya munjiristi original wa Subukia Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairuri ona kenda muona hado ako kwa mitambo na he mundu ngirajira haha geithia itata witu etagwo nyina Njeri kana Mrs Kareithi ona niwe ngucaragia ni Esther Karanja turaguthikiriria nake kuma guku Ng'arua Tandare ni kundu gwitagwo Tandare gwiciria na Njeri wa Gathuri kuma ndi ajira ngugeithie sana ona muritagwo Steve Touch ndamuona arauga tumugeithirie MCA wa Rushwada etagwo Honorable Naomi Maina anakuanga Inoro FM damu etagwo Steve Touch kuma Githumo Kandara Steve Touch na register haha na nijuaga urumu no ikarite thia kamihariria igacoka gatuika ni uriroro uguo no kira Steve Touch ya gwikari athondekage register Monday na Friday nuthu yes Monday na Friday ithiko igire ndigakoragwo inene ona nene hane sawa ikatu andu ha muthenya ri niguo ndi koragire ri agathondeka Monday na Friday ni bagithio ni ndagitari kama Walanet ni ndageithika sana ni gitonga you need to meet him ni wega daktari kama Walanet niguo ni ndagitari ni sijua ni asi pange ni aje wakarende si shosho yako anakupeanga dhao si shosho yenu anawapeanga dhao Motani warembesha maisha etagwo Lilian na ni arega kuoya thimu no congratulations kwa nyua karinde kamuria bare ya Kenyatta nige susu niteke ndaigwa susu raha na bia shosho wituri haya mundu ikingi ngiri tugithie kumucera ringi ni Christmas twaikara ku wiki temwe uguo kana igire tugicoka Nairobi mutiri andu mukuruanite na bare ya Ngina aca nginya Moi susu wanyu bitakangiria kamune na ti mundu mwanengera ni jesi yake tususu twake o mundu ngiri tari tuga for example ni okenye ko ya tero nyigire ukiri sawa riu ni Georgia ria me college acio ngiri ni akamune na kamuhoera muthie yes agacoka tuhoera kuria tuguthie tuone ni ndauga ni andu othe makora makome ngati niki kwanyu cucu wanyu ndamuheaga niti ndona ciringi umite muhuko wa cucu ni kwaga ndariuga ni ari na no ni ndagia waru ni ndagia indo ni ndire ndaigua ari cucu wanyu ni akuhe kanyamu ni akuhe ni agukuhe wathie ni guthukira kiondo ya gukuhe to waru no indo besa besa wakarinde niona wanyita na gete kita utangindwara aya gando cucu twake ti twanja to guthio mwirete ni mukuru ndu tungimuhingisa umwire na ndi wako mundu nyaheo ni riri ti
wete ate na cucu wa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ President Ruto gũtetera thiriti yake na Raila Odinga. Athiriti a Gachagua kuga matinetwo mũcemanio wa hamwe wa bunge ya UDA na ODM na aciari kũrĩa thirikari ĩrekererie mbeca cia gĩthomo mbere ya mathukuru mahingũrĩtwo. Macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Itajira atiriri Njorua nũ? Njorua nĩ mũndũ kĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, miraa na indo cia hardware. Nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makinengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera Njorua wĩra-inĩ. Ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Urona we muhurani muno gutakire mundu kuigana we nduthi iguru no kohereria thimu yaku hau uthiage ugicatagi igucati niguo njigua gukirwo reke ngwire ni muoyo waku urekio gwatini ona wocio kuite na nduthi yaku. Amwana kindironire na maitho maya makwa kuria mwena wa Kagundo Road arathie agicatagi na thimu na hindi we barabara-ini na tondu meciria make me hau thimu-ini ndamenyire rori iria oimite thutha ni rugamire na koguo okire ameingirite rungu na hau akiurwo ni muoyo wake. Reke tutigane na mihango meingĩ thimu-ini riria twi barabara-ini tondu andu aingi ni moritwo ni mioyo yao ni undu wa kuhuthira thimu riria maratwarithia ngari ona kibikibi. Ningi teknoloji riu ni thiete garurukite koguo ungikorwo ni waragia na thimu ihinda iraya no uhuthire bluetooth no guchat hau ni ndarega fiu tondu ndungihota kwandikira mundu message mugicokanagiria no uratwarithia ngari tondu muriga igiri ndagage mwe gucura. Tigana na thimu fiu we ndereba ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Ugitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Amukiraga nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte. Nagamenya ate fafa ni unyenda warutire karibu sana ndungata ya Ngai. Thank you Reverenda Muturi wa Moiro. Asante twakena nĩ gũkuona. Thank you. Kũrĩa uma gwĩthayo na mbura nene. Oh nene it's really outside. Nĩ mbura nene
none atukite tureketie guku rĩu rĩ takaro na boy rĩu rĩ tiga gwĩkĩra ciugo icio tiga kũhũthĩra tamu icio cierĩ Garo na boy gĩkĩ tigio kĩmera gĩa gũ freeze na gũ shine itigo kwanza tanie at least wewe sawa uruga rĩu magana nda you have all it takes to have that energy yes and also my brother has all that it takes provided they mahani aguthi kuria na ihenya akere oigire horo cio nitoinuka wakari eti oigire horo cio ni ekirwa karende no ni letanjira wega ndakwirire by the way hau no abati gukachi wewe na mwega no abati gukachi nende ya kumerameria hau no abati gukachi by the way wekire ta mundu no abati gukachi kwa maundu mamwe ngirora wone mundu ni agutindikire muno na mundu nyatanuka irio to nditanukaga uroigwa njitĩtwo rĩrĩa rĩothe twanarĩanĩra tondũ nĩtũrĩanĩirio maita mahinga 10 uroigwa njĩtĩtie maĩ ma kũmeria ũthikĩria see tomorrow ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ya ndũ wa kũrikĩria kĩroho. God bless you, enjoy your afternoon. Uroigwa njitĩtwo